iri gumire a Kenya igina gutiga micii mingi ukiini munene. Andu aingi ni maroragwo ni murimu wa cancer na ni kuhoya mbeca icio kwanja cingire irore uhoro wigie murimu uyu wa cancer to niguo ninite andu aria aingi muno magaithii thibitari angi gwikwo chemotherapy makaga uteithio angi magikorwo nginya biro ni thire na kaneneha korwo thibitari citu ciothe kwahoteka andu marwara magathii thibitari makaga kuriha ona 10 kiu nikio gikiko gikeno gitu. Akiria hindi ya kwamura atungatiri atatu Richard Macharia, James Kamotho na John Kamau kanitha-ini ucio itũra-inĩ ria Kamuchegerari augite ati he bata atongoria a thirikari matongoretio ni ambunge mathondekagĩrwo thibitari-inĩ cia mũingĩ niguo mathĩna maria magomeire mũtaratara wa ũrigitani wa SHA mathire. Na to ni ndonire nyamu yo ni ratwarirwo nginya kwarimu maraingĩrio kwa SHA ni nguona ambunge aitu othe ona o marwara rekei mathondekerwo thibitari citu imathondekerwo Kenyatta rekei mathondekerwo ici thibitari cia level 4 na kuria kungi tondu wona cia thondekwo kugie ndawa kugie macini cia kuigana gutire mundu uri haicaga ndege agathie India guthondekerwo kuo. Muingi ukiuga ati kwacirithio kwa motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ no kuhature a Kenya aingi hatĩka-inĩ nene amu makoretwo magomeirwo ni mĩhĩnga mĩnene. Na thibitari ciothe ingĩgĩa ndawa o mundu agĩa na kamweke gake gagukorwo agikenera bũrũri ũrĩa ari citũ ciĩ mĩciĩ kainde mutungata no gene muno acirika aitu kana andu aria moĩ Ngai magiteithĩka na mbeca ici irarekereirio ni bũrũri wa Amerika tondu ni mekite wega tondu ni guteithia andu aria marenda guteithio na mabataire guteithio tondu mena thĩna mabataire guteithio ro gene muno bicikinyira a Kenya itu nigetha tondu afya itu yagirite ona bũrũri ni ukoe gwokire uguo ni mathingatite thirikari itigirire ni yarekereria kĩgĩna gĩa gĩthomo tene thukuru cikiuga ni kuhingũrwo mweri ukite niguo kunina thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo. Na rĩu tũngĩenda thirikari ĩke juu chini mbere ya Januari gukinya mathukuru mothe makorwo matumirwo mbeca nigetha ciana citũ ithome. Ngirifotra ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Kamuchegerari kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Kwe matatu yuma mbere yako ndona akirania raini ya barabara cia guthana kiogo gwa kiongo ni lori. The police service is committed to zero tolerance for reckless driving, speeding, drunk driving and other traffic violations. Lori ilipita laini mbaya ya trafiki ndio ikasababisha head-on collision na hiyo matatu yanailepa. Watu gete bekero babu miaka mingi muno na batire bekero. We also call all other stakeholders to partner with us for the purpose of road safety during this festive season. Akenya makiharĩria nĩ ũndũ wa mambura ma Christmas na mwaka mwerũ mamwe ma mathĩna marĩa magomagira rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ nĩ wagi wa thitĩnji cia kũigana cia gũkuĩra na kũiga thĩ na matereba mamwe kaunti-inĩ ya Mombasa maugĩte thĩna ũcio nĩ ũcũngagĩra mũhatĩkano mũnene wa ngari kũrĩa ningĩ mekoraga hatĩka-inĩ ya kũhahithio na gũikio ngono nĩ maabitha a borithi. Mwandĩki Francis Madini aramũrĩka ndeto ĩyo. Tuanza crackdown kuanzia wiki moja kabla tujaingia holidays. Crackdown ya kuhakikisha kila gari iko na speed governor na kila gari imepelekwa inspection. Ni mĩario ya mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũramata ũkui gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Hatib Mwashetani akiuga nĩ megũkorwo makĩambĩrĩria birigiceni gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũgacĩrithia ũkui na kũgirĩrĩria mĩtino mũno makĩria hĩndĩ ĩno ya mambura ma Kirithimathi na mwaka mwerũ. Kwa hivyo mimi naomba Wakenya tuwe makini, tujitahidi sana kuhakikisha tumepunguza accidents katika barabara zetu. Mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo arĩ thĩna mũnene thĩinĩ wa rũhonge rwa ũkui arĩ kwaga ceceni cia kũigana cia gũkua na kũiga thĩ. Aya nĩ amwe a matereba a ũkui a ngari cia matatu oro hamwe na tuktuk. Ile barabarani picking and dropping pale hakuna. Ile washukisha mtu tayari wabwaga tu ushaokoto tayari. Obstruction wapi kotini? Hawataki kusikiza, hawataki kujua stage unayo ama huna stage. Changamoto ni hizo. Mimi dereva wa tuktuk Mombasa nyingi hatuna stage. Kitengenezwa mahali kama hapa tuktuk chache tu zinaweza ingia hapa, lakini kila mahali penye unapitia, mahali unabebea ni makosa, mahali unashukishia ni makosa. Sasa unakuta kwamba hiyo kazi waifanya lakini kwa katika harakati yani hauna amani, unaona. Na gũkũ a Kenya makiharĩrĩria nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra mambura maya mwĩhoko na matanya mao nĩ atĩ nĩ mekũheo ũtungata mũkinyanĩru wa ũkui. Tunaelekea katika msimu wa sherehe nyingi. Mimi nawasihi wa Kenya tuweni makini, tujichunge ili tulinde familia zetu. Alafu wajue kadri tunapokwenda kimaisha kuna solutions zinakuja kwa matatizo yetu. Kama speed governor. Speed governor ni sehemu ambayo ni muhimu kwetu sisi na wale wenye magari. Ona kũrĩ ũguo kĩhonia gĩa gũtũũra gĩa thĩna ũyũ arĩ gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ceceni cia kũigana cia gũkuĩra na gũcukithia thĩ. Hatuna parking yani pale hatuna parking kabisa. Inatuathiri kwa sababu yani mpaka wale clients wengine ambao walikuwa tamani wapande tuktuk washaanza kukataa tuktuk. Sasa hizi wanaanza chukua Uber sasa. Waona tupoteza kazi sasa. Handũ-inĩ ha Inooro FM ni njĩtagwo Francis Madi.
na Kenya nĩ morĩtie mathingatithio menyereri barabara-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩa andũ aingĩ megũkorwo makiumagara nĩ ũndũ wa mambura ma thigũkũ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio ro rĩrĩ nao maabitha a honge ngũrani cia thirikari mathiĩte na mbere na gũthomithia mũingĩ hamwe na kwamũkĩra mawoni igũrũ rĩgiĩ motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria. Rĩrĩ a Kenya marorete kumagara gũthiĩ kũndũ gũtiganĩte gũkũngũĩra mambura. Ahũthĩri a barabara arĩ na hamwe na matereba nĩ morĩtio gũkorwo na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ na nĩgetha gwĩthema mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrwo nĩ kwaga kĩharĩro. As we approach the Christmas or the festive season, we do appreciate that there's a lot of travel. My request is to ask Kenyans, please tuwe watulivu, let's use the roads for the purpose they're intended. Don't overlap, just follow the law, follow the road signs, keep to the speed signs, and we'll ensure that any blockages are handled. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio rĩrĩ honge citiganĩte cia thirikari nene cigomanĩte na mũingĩ mwena wa Thika kũthomithia igũrũ rĩgiĩ tabarĩra cia thirikari gũkũ cikiũngania woni wa mũingĩ ũyũ maũndũ-inĩ megiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. It is a challenge kũrĩ thirikari kwĩrutanĩria nĩgetha merethere andũ tondũ nĩ ũkuona ta rĩu wananchi a Thika no magĩa na kũmenya maũndũ mataroĩ nĩ ũndũ wa ithuĩ gũka, na kĩu nĩkĩo kĩoma handũ hothe twathiĩ ta andũ arĩa twetwo wĩra na ũigĩrĩrĩki nĩ thirikari wa kwerethera a Kenya services iria thirikari ĩheanaga, kana nĩ cia kĩmbeca, kana nĩ cia kũrĩma, kana nĩ cia uhoro wa mathomo. Ĩjũ hena arimu magana me magaturĩinwo from Monday the 13th to 19th tondu matiagĩturĩinĩtwo me university gũthomithia CBE. No rĩu thirikari nĩ ĩrutĩte mbeca through the TSC and through the semester nĩgetha arimu matuĩke retooled. Arĩa maigaga nyamũ mũciĩ ta ngui na nyau makĩrio gũtigĩrĩra nĩ ciaheo njanjo nĩgetha kũgitĩra gũtambania kwa mũrimũ wa kũgũrũka kwa nyamũ ici kana rabies. Twĩta jamii mara macinani caucus tũtuĩte itua rĩa gũthi macinani kũmenya policies twathondeka rĩ maũndũ marĩa tũbatiĩ gwĩka twĩta agencies cia thirikari kana nĩ marahinga na nĩ hahena mageca nĩgetha tũhote gũtwara maofici-inĩ kuma Monday nginya Friday nĩgetha tũthondeke tũrutĩre aikari a Kenya wĩra. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Nĩguo kũgacĩrithia magetha mĩgũnda-inĩ hamwe na kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, arĩmi nĩ matarĩtwo mekĩrĩre gũthũrimaga wagĩrĩru wa tĩri wa mĩgũnda yao. Ataramu a maũndũ megiĩ ũrĩmi na tĩri maugĩte ũhũthĩri wa ndawa ndũrũ ũrĩmi-inĩ nĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra mathĩna maingĩ ma ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na gũthũkia tĩri mĩgũnda-inĩ. Mwandĩki Jonathan Kamau nĩ ũratũhinyĩria icio. Arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩthingatwo kũhũthĩra thumu na ndawa mĩmera nĩguo kwacithia magetha mao. No ũhũthĩri mũkĩru wa ndawa cia mĩmera nĩ kũgwetetwo ta thĩna mũnene gũcũngĩrĩire tĩri kũhĩnja na gũcũngĩrĩra ũgwati wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ andũ arĩa mararĩa irio icio. Aya nĩ Boaz Waswa, mũtaramu wa tĩri, mena ndagĩtarĩ Christine Chege, mũtaramu wa mĩrĩre mĩega kuma gĩkundi kĩa Alliance Biodiversity and SEAT. Chakula ambacho kimezalishwa kwa rutuba ama mchanga ambao ni wa rutuba ya chini pia ni chakula ambacho sio cha afya, kwa sababu mchanga ambao umetunzwa vyema unahakikisha kuwa una rutuba zile ambazo zinahitajika na yale mazao ambayo yatazalishwa kutoka hapo pia ni mazao ambayo yana afya zaidi. Kutumia madawa ambayo haifaa wakati wa ukulima, pata haya madawa yanakuja kutudhuru baadaye kwa sababu iko kwa chakula yetu. Kutumia madawa tuseme ni pesticide, unapaswa kungoja tuseme wiki 2 ama wiki 3 ama wiki 3 kabla hujavuna hiyo chakula fulani. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi maugĩte ũhũthĩri mũkĩrĩku wa ndawa cia ũrĩmi nĩ ũcũngĩrĩire kũhĩnja kwa tĩri na njĩra nene. Athari kubwa za upungufu wa uzalishaji, unakuta kuwa mahindi ambayo tuna uwezo wa kuzalisha kama tani 6, unakuta kutokana na upungufu wa rutuba tunazalisha hata chini ya tani 1 kwa ekari. Sasa ni jukumu letu kutoka kwa mkulima ili kuhakikisha kuwa rutuba yetu imeweza kutunzwa, mchanga wetu umeweza kutunzwa vizuri. Mũthuthuria wa maũndũ megiĩ ũrĩmi Kalofada nĩ orĩtie arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa ũndũire ũrĩa ũtarathũkia tĩri kana gũkorwo na ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa andũ arĩa mararĩa irio icio. If you start managing well the biodiversity and the soil, you reduce the use of damaging chemicals, damaging for our health, for the health of our children, and so you have safer products and safer food in your plates and also more nutritious. Siku zote tunasema ukiweza tumia organic, kama ni mbolea ambayo ama pesticide ambazo ni organic ambazo hazitakuja kudhuru consumers baadaye. Mĩario ĩno ĩroka rĩrĩ thirikari yambĩkĩte bara ya kũtharĩra na wendia wa ndawa ũgwati cia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ na iria ciĩkĩirwo mũkana kwendio gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jonathan Kamau.
Inoro shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kũhingũra barabara njerũ ĩrĩa mũingĩ ũrĩhũthagĩra thutha ituĩka rĩa tĩri kũhinga barabara ya Rĩrĩcua gũthiĩ Karũri, Turasha nginyagia Mũrũngarũ na gũthararia mĩhang'o ya ũkui gatagatĩ ga kaunti ya Naikuru na Nyandarua. Na mũthenya wa rũciũ maabitha rũhonge rwa KERA, rũhonge rwa KDF na rũhonge rwa NYS nĩ merĩgĩrĩirwo gũgakinya harĩa ituĩka rĩu rĩrahanĩkĩire na gũtabania ũthuthuria wao. Itora rĩrĩ nigetha tuhingũre bara nĩ tondũ ũrĩa kũrahanĩkĩrĩire nĩ kũragire na ituĩka na nĩ rĩrahingire bara ĩrĩa inyitithanĩtie mwena wa Gĩthioro gũka Girigiri na mwena wa Kĩbĩbĩri, na koguo ta county government ya Nyandarua Dr. Kĩrĩba Ndicwa nĩ atũrire no nginya twethere aikaria gũkũ alternative route, na twĩha mũthenya ũmũthĩ twĩna mũheshimiwa Ngece wa wodi ya Kĩpipiri tukĩhingũra bara nigetha andũ a gũkũ makome na njĩra alternative ya gũthiĩ mĩhang'o yao, nĩ tondũ nĩ andũ marĩmaga, nĩ andũ maumĩraga iria thoko, na koguo nĩ tũramathondeka nigetha kũkinya mũthenya wa rũciũ kana mũthenya wa Tuesday makorwo na njĩra maragera wega gũtarĩ gũthĩnĩka ona hanini. Already ngirĩre nĩ kwenjera jafara he gacigo kĩho kena karima karabatara kũgũithio kidogo. Wona wambata harĩa ha Wanyugi ũingĩrĩre gwa Susana ũkumĩrĩra harĩa ha Tundo ũyũ ũtwarithagia ngari cia safari rally ĩra connect wega mũno, nĩ ũrona rĩu Karũri, nĩ ũrona Kimbo, koguo matũra rĩu maya nĩ manyitana na nĩ kaba rĩu ĩno alternative gũkĩra gũthi kũraihu, tondũ ona ĩrĩa ĩngĩ wona yathondekwo nĩ KERA rĩ ndigwĩciria ĩno nĩ gũka gũthario. Riboti ĩyo nĩ mwandĩkĩtwo Simon Ngure na nĩwe gũtũtirĩhĩra mohoro maitũ mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngwendere ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na kũmenyerere mũno. Njĩtagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makũreheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Durumeni ya Inoro FM. Thank you so much. Nĩ mitambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno, mitambo tiĩngĩ mitambo-inĩ ya Inoro FM, ona mũciĩ wotugi inotana. Tabarĩra nayo nĩ ĩrĩa wendete mũno, tabarĩra ĩno tũmĩtaga Ndurumeni. Njĩtagwo Mũgĩkũnjũ na ndio kande wiki tũkaga na Professor Faoro Mwangi wa Kĩbico. Karibu sana brother. Asante sana Dr. Mũgĩkũnjũ. Nĩndakena nĩ gũkuona. Ndakena gũkuona. Na nĩndetĩkia nĩ Jumapili.
Juma video yake akoro ukengete uguo ri umuthu iga ujekereraga tracks dire ndona wekerete tracks ujekerera tracks ruriri no nayo ni ajirwa ndwaro ejoti kaitaragerire guikara na njuire ndirare mundu tamenyerete yo ndake menye twe studio sa ndi wege ukiuga ndi guikara nayo ngimenya no kanu arauga ni kwaremire ni ndaiguire ndingihota thank you na no ngai no mwega muno ni undu wa gutukinyiria muthenya wa muthi thank you ngeithi nyingi muno kwa mwakore chairman Mr Jamoku haya uri wa biashara sako ajirire ngugeithie muno ndiagitheka muno ona muthuri uri wakuria mairo inyari uria Thumbe Gabriel Thumbe wa Mujengo andu ingi bamuwi Thumbe wa Mujengo ndiake muratako ona kenya njirite ngugeithie muno Afaris Mea yana biasha agakugeithia muno he muthuri ungi murata wa Charles Nyandia Charles Nyandia ai ucio ndangeri Charles Aunadia kehetia Charles Nyandia mena professor eta ti professor Dr Nelson Kuria yes magakugeithia muno na njamba yehithire muno ina witagwo hira masharia wa African Africa Genomis ndehithaga we ukio Genomis ni mundu wa kwenda kumira andu-ini ucio ndehithaga muno mena mwendwa wake thegio itagwo Madam Eunice wa Ngithi amageithia muno na mageithia na riu ri ngagikwira karibu muno thegio muno tabarira-ini ino itu ya Ndurumeni witamburukie onditagwo Professor Paul Mwangi Kivisho na ngikoragwo ndi mutaalamu wa mbeca na uigithia na maundu megie mawatho na ndacokia ngatho ni gukuona na ngiuka ni wageithio ni mundu itagwo Inspector General itagwo Douglas Kanja ndageithika acoka wageithio muno ni mundu itagwo Mr Gathige CPS John Mwangi Gathige ucio niwe CEO wa Olin Sacco majira ndikahitukie ngeithi icio tono njihie muno mundu itagwo Mr Peter Dua ari Houston Texas na wanjirire akurire ni aroka na ikunia ria diganirwo papa sire gukuona kunyona ni agiciga ni aguka thank you karibu sana thank you muno na reke ngoire gutire kindu kiuru ta gwetha mundu ungihoka kana mundu uria ureira ungihoka ukore ti wa kwihokeka yabe gucokia thutha hanini andu ndathomaga rugano ndoneta muthuri ungi nderegi thiko ici ndieregete kumuona akiandika ng'ano andikaga ni ndamubuataga muno Facebook no ndieregete kumuona ndigutinda ngimugweta no aheanite rugano rwa riri ruria muthuri umwe hinde ya mau ri indu igwa gukirwo nyumba na rika itiumanagwo akoiga atiriri hari muthuri athuri amari eri umwari ngati ucio ngiari gitungati uguo ni kuga ni akirwaga mutitu no mari arika na tondu nyumba na rika itiumanagwo ri ni maiyanagira thiri uguo muthuri wari ngati ri ni yagiro wari mau thiri kamwena na tikwega kageria kuma kageria kuma mutitu wehorero ogithaka-ini riu ni gwakinyire handu nginya gugituika muthuri wari ngati matuko make ri ni makinyire makunyitwo na kureria gwakinyire ni akunyitwo ni mana muratha yake mwera ni turoka gukugera no tutigukuraga koguo ri we wikare we atia no kugirwo ndagiko yothe nakyo riu nakyo wari mau ri ni okire akiro uyu na tondu ndirathi kuohwo ri hena undu ndirenda turikanire nawe ni akoretwo akirema miti no tumitaga mithanduku ino yonoragwo magathi kuhuthika kuria iganda-ini cia njua koguo ari na kabesha kari kega ni agithire akinengera muthuri uyu akimwira unjikarire na mbeca ici ndohwo ihinda riria nguikara ithamirio ri ndacoka ni ukanjokeria mbeca ciakwa no ingikaga gucoka ri tondu ni njui ni ukanyita ndumiriri ukirwo guria gwathie ri andu akwa ndukanareke mahute koguo muthuri ni agithire na agigeikara ihinda riria ikarire emuohe ni agucoka kuma ni emuohe ni agucoka koima no ima ri tondu agiokire murwaru ri wari ogitanda-ini gia thibitari ri murata we uria nake ni okire kumuona thibitari na ndokire kumuona moko matheri ni okire kumuona na kagina karia anetwo to ni athire agikaigithia hendo mamenya indo gutiari bengi koguo andu aingi airu maigaga mbeca cia posta ni athire akimuigira akimurehera nginya na maciaro macio kiuria ni giki umuthi ukimenyaga ni ho uthiete umuthi uyu nwarikia bogo ni andu igana akwihokeka reke thengiu muno mugikunjo no oka na njira njega muno na wakinya na ikinya riega muno agikorwo kuri mahinda kindu gitagwo wihokeku umocete ni mahinda maya mugikunjo tondu uria kuthi wa mbere thiri ciaku kwa muhano maundu maria ungikenda agikauma muhuro wa riwa family yake akamenya ri we no urakorwo wa mbere wa kumurikiria nigetha kiria watigeirwo miato ya watigeirwo ri utuikae wa kumithwoya ugatuika Judas Iscariot
Mugikujo muthi ni kwenda gukuhe rugano rungi o taru nigetha tukigena point citu muthuri athuri mari mikora kuria mari mikore na Embu matuko mahitukite maiyaga bengi magithii makiya bengi mari andu igana mari andu ana no atatu ni manyitirwo no akana uria wakuire kigina ndekire atia ndanyitirwo andu ya makiho miaka 10 na iri muho miaka 12 no macokire magikate makiuma mundu mbeca iria yete matuko macio yari nyingi muno athire eka maundu athuria magithii magikora mutimia gwake makimwera tuoka ucaria ng'ania ni turarekereirio nigetha oke kiria twari tuheo ri atuhe atunengera gacunje gaitu ni ukumenya muthuri ucio tone agire mbeca na agikenana na ikiana kindu gitagwo maguru matatu no amamenya oririe muka niki manengerete ni rugano rwake rwathiriirio guo niguo ni ruguthira koguo reke ngwire mundu ugitwo Mugikujo na aria maratuthikiria manyite wega nyambe njire andu kuma kiambiriria ni ati thino ni thiragwo niguo aria mari kuo mbere ya maguka witu maintu ni mathirire na aria meku no tugathira kiria kiri bata Mugikujo mbere ya gukorwo ukihokera mundu witagwo Saimo indo ciaku ri abo muthome na guku kafera na guku thutha kidoko okite ahana ati ni mundu kanyoni muthembau to andu ni machenjagia na ndukanehokere mundu ni gukorwo ni agiretie kanua gake muno tondu ona ateti matuheaga kanua kahana chocolate no maingira iti ni magacoka magekatia tondu kama umweru ri ni airaga ngwire atire mundu witwo Mugikujo nie kiria njitikitie ngoro-ini yakwa tau ni ndi mundu ni ndigikwira umuthi ndihokeire ono ndi muhokere kinya bilioni imwe witagwo Peter Kang'ara Macharia Peter Kang'ara Macharia niwe maimenta kuma Kiambu twikete nake miaka 30 in fact no ngire umuthi gutiri ndu wakwa to nake gutiri wake itoi niki to ni mundu tuthiete thabari karaihu muno tiga gucemania mundu nake kiumia kimwe kana ciumia igire umwihokere giana kindu gitagwo kurorania muturire wa mundu na kuma na guku thutha no uria arehanite na andu na muturire wake nigetha ugigakinya kwihokera mundu ri ukamenya mundu maundu maku ni makaronge gakorwo tariho no ni kwenda gukira umuthi Mugikujo ni andu anini muno umuthi akwihokeka in fact Mugikujo rathi wakora mundu uria wihokeire indo ciaku no etho yaku number 1 ucio no arakwe eliminate koguo twebe tucokerie muthuri ucio ngatho tonekire undu wa bata muno ni kwenda gukweka lono kangi ka my brother atuhire tuikarite tukiria kanyama hando muthuri watigeirwo andu indo cia miaka 5 ni muthuri wathire akiho andu wa itumi cia tigante ndigukira ni iriku muthuri watirwo aciangi makiohore athire akiratimia mutikuona thina ndi muoyo tondu nje kuri athuri anyumari agithia akigurira o mutimia mari atimia igana akigurira o mutimia nyumba mugunda na nyumba nake makira na agithomithia ciana riria muthuri umirire kuri athiete agaikio ri akorire andu ake ni settled na gicoka kihoka nyamu gake kwihokeka utwike mundu mwihokeku wihokerwo niguo wihokeku waku ukuhe kindu gitagwo muthingi mwega wa kwihokerwo ni andu aria angi kuguo kiria kiri bata muno Mugikujo ni kindu gitagwo wa mbere kwihokeka no igwa kindu gitagwo trust to ni igwa kindu gitagwo trust fund gutiri undu muru Mugikujo ona ikorwo muthi no ndatigira maundu makwa njoke ngue ucoke utwikikira ndatigagira nyina ngare na ciana ciakwa na wakinyarira ona ngai ndangikuhe thayo ngai ndangikuhe thayo Mugikujo ni kaba gutwika mundu ungihokeka tondu mandiko mugweka atiriri wihokeku wa mundu no ngutumaga mundu etwo mundu nawe witagwo mundu Mugikujo ndo wa ciiko ciaku ndutwike mundu mwihokeku wihokerwo na andu indo ciao nake ngai agutheremie na gitio giture niguo guciria muthuri ugwitwo Norman Njuguna ekuria mwena wa Ikombe Tea Factory hau Ikombe Tea Factory korwo handu hetagwo Ikombe Motel ndiako na Ikombe Motel ndiako maka kuna 1998 no makomaga ku ni kwa muthuri ucio wetagwo Norman Njuguna ni murata wakwa hayi ni nake thiete nginya ku gwake ngathie ngarugirwo cai ngathie ngaria thamaki ndagikomaga ku gwake 98 ndi mwanake no anyita muthuri ucio ari oho na ni murata wakwa turithi kumugeithia ageithika muno ndi mucerangagera twina kada itagwo Tony Murira tuthia tukamucerera tukanyua kayoga no kana uguo ukugeta muthuri ucio no mani Njuguna ri ni muthuri ungihokerwo indo ni muthuri ucio ni muthuri ungihokerwo indo ucio ri ucio no ni muthuri ringi ungiona mundu ukinyetia miaka yo nake handa na ndekaga atia ndekagira we ikaraga gwake relaxeira hau mena mutumia wake ri ni muthuri wakwe na muthuri ungihokerwo indo ngwire na tikona tikumugana ni John Mwangi gathige CPA John Mwangi gathigere ke ngwire he has allergy for what we call corruption he has allergy akidetagwo dishonesty na gutiri undu mwega Mugikujo takuonania mitugo yaku ine mirongereru ati andu no makwihokera na no chairman wa development thini wa kanda wa PCA marakire kanda wa milioni ngana ya 5 no arahokeirwo ko kirogo ya PCA haya kanda wa kirogo ya PCA utakire kanda wa kawaida na ni John ni CPS John Mwangi gathige na John
wa Christmas wahota kugerera Nyeri tukona nake Juma mwacamania nake ri kamugeithia muno akoragwo Kirinyaga na Chiamani Jamukuri menya na mugabo itu ri December mugeithie muno mugeithia muno thank you eni ndacokera ihinda riega thank you muno riu tukiumagara ri ta witamburukia nege thank you muno athikiriria aitu kure guothe muri njitagwo Professor Paul Mwangi Kibicho PhD QB HSC ngoragwo the managing director wa Quest Pinnacle Investment Ventures Limited na Panorama Consulting na ngoragwo hata Muthaiga North Road Cedar Court ukenda gutukinyira uketuthome githomo kigie mbeca guthondeka micii kwihandu kirigiro gwaka ciana ciaku in terms of what we call career progression na by thimũ nĩ 0713 530 465 kana 0116 13 kana ungienda kunginyira na kunyandikira ujumbe mukuhi ni 0722 633 gwedre Christmas njega muno mundu witwa Mugikunjo na family yaku na rega matũthikiriria tondũ mahinda ma thigũkũ mambura ma thigũkũ. Thank you ni wega muno Professor. Thank you sir. Ona yoge na thigũkũ njega na mwaka mwerũ tukaurugia twina ũgima mwega wa mwĩrĩ na mayu ona ũgĩ ũcio mwene nyaga atũrathimeire. Yuma taparera ya Durumeni ni njitagwo Mugikunjo kuma gukwa Inoro FM tukwiraga titago kumago. Bye bye and God bless you. Asante. Durumeni ya Inoro FM tukuhotithagia kuona muturire na ritho ria mwanya ukahota kuona kuraya na tukanora meciria maku. Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tukihingũra kiroko tuhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩa arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tukenetie muno nĩ tũteithagia muno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya muno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Kwengoro uone gomene inya wothe kuga Filipinya kumina idatu nuweka manene ritoine ya Jesu otanire musairia-ine Isiraeli makiumo kombo-ine nake Farao agiconoka nĩ tondũ Ngai nĩarũĩire andũ ake. Kwengoro uone gomene inya wothe Filipinya kumina idatu nuweka manene ritoine ya Jesu ahũranĩire Daudi baraine akiuraga ku yathona kahiga onake Joshua ndatigirwo thutha rũthingo rwaje thikoro kĩmomoka rwa Kwengoro uone gomene hinya wothe Filipinya kumina idatu nuweka manene ritoine ya Jesu kĩrĩa wanate Yura shokerio ona yufwa shokeirio mahatha ihinda rĩaku nĩrĩkinyurĩu Ngai gũtũra gĩtĩ-inĩ harĩa Ngai rwa Kwengoro uone gomene hinya wothe Filipinya kumina idatu nuweka manene ritoine ya Jesu
guothe na guoko gwake kurio tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tũrĩ ciana cia Ngai mũrũi wa mbara tũgũtũria ndũgakue ngoro ũguo nĩguo mwene hinya wothe Kumina idanu tuweka manene ritoine ya Yesu wakwe ngoro uone mwene hinya wothe Kumina idanu tuweka manene ritoine ya Yesu Thank you. Na mitambo ni rawendete muno mitambo tiegi mitambo ni ya Inoro FM uri mucio wotuginotana ucio tumwitaga Kife British arakwira no ugutoria ne rwimbo rwega muno mitambo ni no wendete muno mitambo ya Inoro FM uri mucio wotuginotana na ni gukoretwo ndakwirira muthenya wa muthi tabarera-ini ya kuri undu na hindi na ndina mugeni na ndacoka ndekora ndire na mugeni ndina ageni ndekora ndire na mugeni ndina ageni Tobe tugeithie mundu gwitwa Ng'ang'a wa Kabari kuhana atia brother ni ndi thayo ndi na uru nduri na uru ni undu wa mwene hinya ni ndi sawa nakana ni gukuona ngatho muno ndacokia ngatho asante sana na ni wega muno to ni utuinire na tukaigua wega niguo na he my brother ya wetagwo Rucho Mwangi kuhana atia riu ndi thayo wi thayo ni kiitana kuigua wega ndakuigua riu ayo na mutumbi ni amenyereire niguo na agakorwo ona farana tukihiukaga uguo thibidi nene uguo nigetha tukinye no twakona ni atumenyera na ni twakinya ni mwakinya obe mwamukire ngeithi nyingi muno hena mundu twitaga riri tumwitaga chairman Mr. Jamuku wa biashara sako akunyandikire ndumiriri na kanjira mitambo-ini muno akinyire tene niguo mutumia gwitwo Shiro wa Karonjiri akora mwena wa Kaguda Road hare ya Sahara Petrol Station na kene mukinyu kanyire akora mwena wa Muthurwa ne mukinyu na andu angi marathie maingirite mundu gwitwo Mwalimu Kimitire onake tagwo Mwalimu Kimiti akuria mwena wa Mathia Kiria-ini onake mitambo-ini muno ni Mwalimu Kimiti wa Muriu one ucio akinyire tene thank you karibuni sana na tondu kiria gitume tucamania giikaro gikiri ni rwimbo ruri ukirigite kuruta ri kathambe turuigwe nigetha riri andu mamenya ni ki giatogomanithia muthenya wa umuthi ni horo nĩ Ng'ang'a Kabari o rĩngĩ ningĩ Guys on the track. Rĩrĩa itoĩ Ngai rĩrĩa itamenyete Ngai ĩtharokaga kanitha tene ũia andũ aitũ ĩngĩ ciria nĩ kwakwe Ngai ndiamenyaga atĩ ndarĩ kuo ndioĩ atĩ ti gwakoragwo thank you kiu nikio gitume tucemania guku muthenya wa umuthi nigetha tuigue rwimbo ru na njira igwete na njira yagiriire na turwariririe muthenya wa umuthi karibuni sana twi hamwe muno Ng'ang'a wa Kabari aba witamburukie riu nie kindu kia mbere ndi mukenu ni tondu wa gukorwo ndi kiri haha mahinda-ini maya ni njui ti undu wa kawaida matuko maingi muno mahitukite na ndakorwo yani ndi handu haha niguo no muthi Ngai akiona ni wega niguo korwo njikarire giti giki nigetha twaririe niguo undu ucio wigie rwimbo ru ruretwo kanitha gutire Ngai na koguo ngakira mutumbia mukire ngumo ciothe niguo nie ndi na maundu maingi tiga kuga ni ngatho na oguo ni Ng'ang'a wa Kabari uria ukiinite rwimbo niguo Rucho Mwangi Kuririo muthe ni ugukorwo gituthomera kirikaniro no giki uguo ya bona witamburukie
na hindi ndava ndaigua atä harĩa nĩyo inĩte rwĩmbo rũu nĩ tondũ nyĩmbo icio nĩ cinĩtwo nyingĩ koguo kwĩna copy rĩu kwĩna copy koguo rĩu rũrĩa original ti mũthuri ũyũ tũkĩrĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe twĩnaka mũthenya wa ũmũthĩ nyambe njokie ngatho ona kwĩ mũtũmbi nĩ ũndũ wa gũtũkinyia na ona haha ngĩti-inĩ nderwo nĩ twetereirwo nderwo nĩ twetereirwo atĩ rĩngĩ atĩ nĩ tũrathikĩrĩrio kuma ngina gũkũ nja nĩ tũrathikĩrĩrio guothe nginya nja wa bũrũri tũrĩathikĩrĩria harĩa athuri nyendete mũno matongoretio nĩ mũndũ twĩtaga ndereba wa gũkũ wĩtagwo Davy nĩ atwendete mũno na he kanda ĩngĩ haha mũrango-inĩ ĩtagwo Gacũhĩ MC Between onake nĩ atwendete mũno nĩ atũthikagĩrĩria ndiramenya Jeff Kuria harĩa arĩ onake mĩtambo-inĩ na arĩa angĩ othe tũrutaga wĩra nao gũkũ kwa Inooro FM nĩ matũthikĩrĩirie na njĩra nene mũno Wakabari kwanyu nĩ mwena ũrĩkũ gwitũ nĩ kũrĩa Moro constituency kũrĩa county ya Naikuru kwanyu nĩ Njoroha no rĩu nĩ Njoroha rĩu kũu Moro rĩ kwanyu nĩ Moroha nĩ harĩ itũũra rĩtagwo Elbagon nĩkĩo twĩtaga na Gĩkũyũ Warubaga nĩkĩo gĩtagwo Warubaga arĩmo nĩ kũgweta Elbagon yagweta Warubaga he mwarimũ warĩ hau harĩ na bookshop wetagwo Mr. Gĩtaũ itoĩ kana akĩrĩ o kũu kana ndamwona rĩu ndiĩ kana akĩrĩ o kuo tondũ na ndikĩrĩ ti maita maingĩ ngĩkoragwo ndĩ mwena ũcio arĩ mũrata witũ mũno okay nĩ ona nginya ũhiki wake nĩ twathiĩte tena mũndũ ũgwĩtwo George Waweru nĩguo George nĩ agĩcokire agĩthiĩ akiumaga na agĩthiĩ bũrũri wa Canada nĩkuo akoragĩrwo yes rĩu rĩ nĩ mwega rĩu kũu nĩkuo mũciĩ Elbagon nĩkuo ngĩkũrĩire ngagĩcoka rĩu ndakĩneneha ngakiumagara gũgĩetha maica okay yes baba na maitũ me kũu maitũ nĩwe wĩho mũthenya nĩ ambire gũkĩhurũka rĩu ũrĩa tũkĩrĩ nake nĩ maitũ na akĩrĩ kũu nĩguo na ariũ a maitũ yes na nĩ wainire kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai nĩ ndĩrainire rwĩmbo rũu rwa kanitha gũtirĩ Ngai na nĩ rũrehete gĩtagwo kĩũngũngwa gĩtagwo kĩũngũngwa rũkarehe warĩ thogothogo mwarĩ nĩ tondũ ti ũndũ andũ aingĩ magĩkorwo makĩrĩrĩra kana ũndũ ũcio no ũkorwo ũkĩario no niĩ ndakinya handũ ngona hatirĩ bata wa tũtũre twĩ nduma-inĩ nĩguo nĩ tondũ wa gwĩtigĩra kuga rĩu ngenda andũ othe mamenye atĩ kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai niĩ na niĩ uga wakwa nĩ ũyũ tondũ niĩ na niĩ rĩ nderetwo nĩ baba na mami makanderera kanitha-inĩ ngathiĩ kanitha-inĩ wa Catholic ngoigithio kĩrĩra-inĩ ũcio kĩrĩra tũigaga mĩaka 3 nĩgetha ũhingũrĩrwo kwamũkĩra kana ũbatithio angĩkorwo ndũrĩ mũbatithie rĩu tondũ niĩ ndabatithĩtio ndĩ mwana mũnini rĩ nĩ ndoigire kĩrĩra gĩa kũhingũrĩrwo kwamũkagĩra gĩa thĩ tugaga kwa ithuĩ tugaga kwamũkĩra nĩwanaigua rĩu ũgakiugithio kĩrĩra kĩu ũgathiĩ ũkarĩkia ũkahingũrĩrwo kwamũkĩra ũgacoka ũgagĩthiĩ na mĩtaratara ĩrĩa mĩige thĩinĩ wa kanitha ũcio thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũcio no ũngĩcoka gũtuĩke atĩ hihi nĩ wakinya ihinda rĩaku rĩa kũgĩa na mũciĩ na ndũnagĩa na mũciĩ na njĩra ya kĩhiko gĩtheru ta ũrĩa gĩtagwo gĩa kanitha ndũnathi harĩa ũgakĩeherio ũrĩa kanitha ĩbangĩte ũrũkuma hau rĩ we ndũgũcoka gwĩka atĩa ndũgũcoka kũrĩa gĩa thĩ ona ndũgũtangathwo nĩwe wĩraga ndwĩragwo nĩ mũndũ rĩu ũkoragwo wĩ mĩtaratara ya kanitha ũrĩa ĩkĩhana rĩu we nawe rĩ ũrereirwo kanitha-inĩ kana wekora kanitha-inĩ wĩ mũgima rĩu rĩ nĩ ndĩrakũrire aciari akwa marĩ a kanitha na ũndũ wa mbere rĩ matiarĩ a kanitha ĩmwe acha ndakorire mũthee wakwa wa kanitha wa PCA nake maitũ nake mami rĩ arĩ wa kanitha wa Furu okay no rĩu mũthee nĩ agĩkinyaga handũ na agakĩehera ikara kawaida ndegũtinda agĩthiĩ no maitũ nĩ ararũmĩrĩra nĩ mũhonoku no rĩu rĩ nĩ ndakorire ndĩraingĩra kũrĩ mũthee rĩmwe nĩ ũgũthiĩ kwa mũthee rĩmwe ngĩikĩre kwĩ mũthee mũthee atiga tũgagĩthiĩ mwena ũrĩa ũragĩthiĩ ũgathiĩ kwa maitũ rĩu hĩndĩ ĩyo twĩkĩrĩ ciana no rĩu wona rĩu wakĩneneha rĩu wanjia kwĩmenya rĩ rĩu ũgĩtuĩra matua maku rĩ
Riu niguo ndaingirire kanitha-ini wa Furu. Okay. Yeah. Riu hindu kumenya riu kanitha niki. Unaona riu haria ni maundu ma ciari naki. Riu haha ni hakinya handu riu wenda kwanjia guceta muturire waku. No wenda kuoya mwerekera wa maica maku. Riu ni ndaingirire Furu. Waingirire Furu. Yeah. Waingira Furu ri ni uguthi wiikia kuo wi wothe tondu kuri andu mathia magaikara kanitha-ini kuria ngirire faini kuria angi marikaga biu kathia kahonokage kwati okorwo ni kubatithanagio ukarindwo roi na maundu maria mangi. Waingira kwa Furu ni magongona mari kugwikirwo kwanza riu mathire manyitanite tondu ndahonoka ri nona riu ndakihonoka ndikire mundu mugima. Riu ukihonoka okorwo ni uranyua thigara utige, okorwo ni uranyua njohi utige, okorwo ni uragucagia bangi utige. Riu nona waingira kanitha-ini ni ukiwe gutikire horo wa mehia tondu riu ona hindi iria mwina kuria nja mutarakire kanitha-ini ri riu ukigua andu aria marakimuhunjiria mamwiraga muhonoke na kuhonoka ni gugitiga mehia. Na riu ukero ni ugukigua makianirira okorwo ni nyuaga thigara ti ucoka kunyua thigara, okorwo ni nyuaga bangi, okorwo ni wiyaga riu no akiona riu maundu macio. Riu koguo ri ndaingira kanitha-ini ri ni gutigana na maundu mau niguo uria urekaga. Riu wakiingira kanitha-ini ugatuika riu mundu wa ukiambia gukirumirira maundu maria makiagiriire. Na ndagitura kuo. Na watura? Ndatura kuo o miaka mingi. Kuma wahonoka waigara kanitha-ini ihinda rigana atia hindi o muhonoku? Kuma ndahonoka ri ndaikara kanitha kindu miaka gituge 18. Wi kanitha-ini biu? Riu ndikirira-ini gia kanitha. Wi kirira-ini gia kanitha. Kanitha riu kiria ndabundithirio kana kiria ndakorire nikio kirutanagwo 18 years. 18 years. Yeah. Na miaka-ini 18 wahikania uri ukiria? Ndahikania ndirio kuu kanitha-ini. Uri kanitha-ini ni weka uhiki kana ugwika wa ma? Aca ndiekire uhiki. Kana ugwika tondu wa mabebe-ini tani? Riu ri ndiekire uhiki. Ndiekire uhiki ni tondu wa riri. Okay, ni hagire na he thina mugiaga kanitha. Tondu riu okorwo ni ugwika uhiki ri no nginya ukorwo wihaririirie wega nginya kimuhuko. Tondu naho atiukaga atikoragwo ena ithe. No nginya wihaririirie wega. Na macio ni maundu ukoraga ni maragitira hinya mwana wa kahi kana anake tondu ringi mundu ndebangite wega. Na riu bado tukirio kuu kanitha-ini ri aria mareka uhiki mbere itu ri ni turona uria maragiika magikakinyaniria ati undu ucio ngigakinyanira mundu ucio ni atuika ni atorania. Riu ni tuonaga rugendo riu bado ti rugendo rwa kwenga wakinyirira ni uhiki. Riu ri bado marikia gwika uhiki ri tondu ni magiteithagiririo muno ni andu a kanitha nigetha uhiki ucio kinyanire. No akoraga okorwo ni mwanake nginya ndari na mwanake ucio akinya kuhikania ndari nginya gitanda tuti twa nyumba ndari. Riu nona kanitha kahana tari o ya murugamira nginya tuindo twa kurira nyumba. Na tondu ndikire guku yuthi-ini no ri ni turathi tugagikora ni twakorwo twi rimwe twi handu na atumia a kanitha na athuri a kanitha ringi ni mwagikora mwi hamwe ri no ukuigua makiaria makiuga nona ng'ania ithu turamuteithirie nona na ndaragurite kindu. Riu weka mathumaio kona atiri mundu ucio no uria arariririo ri ndungienda gwikora kaundu-ini ka muhirigo ri ka muthemba no nona ni maramuteithirie. Ona ungirora hau ni ukuona atiriri aikorwo mamuteithirie tondu ndari na hoti ni muru wa ithe wao ri aikorwo ni marakimugurire tuti twa nyumba turia maraikarira mwanake maraikarira kuna mutumia ni andu a kanitha marakimugurire niguo kuringana na kiria kia manui kwiragwo ngigeka giko giatha na guoko gwaku ndukananirire no riu ni mateithirie mwanake ucio arari hau mbere ndina ira wa anake ta tatu mateithiriirio ni kanitha ugacoka ukaigua magicambio ni kanitha riku ukaigua nginya atumia acio ni maraiga atiriri icioko ciakwa ndayanire kuu thani iria iciriagirwo muciĩ ucio ni ithuĩ twagũrire ukaigua story ti story njega ona hanini. He mũndũ ũngĩ wĩrĩgĩte kũina rwĩmbo rwĩtagwo divorce party koiga atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa mwatuĩtire hĩndĩ ya kĩrĩa mwatuĩtire mũgĩka ũhiki kana hĩndĩ ya pre-wedding rĩ turenda mũtwĩte ũguo mũgĩtigana na mũtũcokerie indo citũ iria twamũhotheire. Rĩu nona ndeto ĩyo ugicoka riu uhoro-ini wa Ngai ri riu tuingire uhoro-ini wa Ngai riu tweherie kanitha ri wakora macio ni maundu meri moranitwo ta thi na iguru. Kindu kia mbere hari Ngai ndatamburite uhiki ucio wa neti macio ni maundu ma gubangwo ni athungu na magoka makiingirio kanitha na magituika mitaratara na ugitua ati ni ungai na naguo niguo ukanitha. Ngai ndoi kindu ta kiu. Kindu kiria Ngai oi ri oi mwanake ucio kuria muiritu
kumuria ucio niguo undu uria wa ma wa Ngai kumuria kindu kia mbere ni kuria taru ngirora mundu ta Juthufu ithe ndoretie Mariamu nitiguo niguo oria Mariamu ri ona ndari undu amwikite no mari o uguo haria unyitaniri-ini haria ri mwanake naikirie ritho akiona hina mwitu he kaundu ahana hena undu ahana niguo ni arahuna mwitu hena kaundu arahana na mwanake ucio gitwo Juthufu agiciria gutiga mwitu wiku ucio no niguo ndamuhutĩtie niguo agiciria kumutiga tondu riri tondu giko kiu ri kana undu ucio wari thiini wake ri gutiri undu mekete ungituma akorwo ahana uguo no ni amuritie na mwitu agetikira undu ucio gatuma Ngai amatue kindu kiu kimwe riu hindi ndionire mundu ena ihunanire ambia gute nguo ri akionania kweherera Ngai akimukania akimwira ndukae gwika undu uriku ndukeherere tondu already Ngai ni amanyitithanitie tondu wa mwanake uyu kuria muiritu uyu nona na muiritu akamwitikira ugicoka wingire thiini wa ibuku ria Maraki ri Maraki 2 ri na umenye umutheru wicho ni waratuthomera kirikaniro koguo wingire ibuku ria Maraki ri Ngai ndaroraga uhiki uria wekirwo kanitha taru muthuri mangituika ne mahana ta teaneria muka kana amurekereria Ngai ndatuagira mundurume ni tondu wa uhiki wa kanitha amutuagira ni tondu wa ciugo iria mundurume ucio erire muiritu ucio nigetha etikire kumuhikira no hakinya ho Maraki 2 tuthomere kwanja 13 rĩu gatiriri na riri kuri undu ungi wa keri mwikaga tondu hauma na wa mbere muihugagia kigongona kia Ngai na maithori manyu mukigirikaga na mukagirikaga tondu riu ni aregaga kwamukira mahaki na akaga gukenio ni indo iria momurutagira ningi muragia atiri hihi aregete ni undu ki gitumi ni undu Ngai niwe wari muira wanyu mwena mutumia waku uria wahikirie riria wari mwanake ati Ngai niwe wari muira wanyu mwena mutumia waku uria wahikirie riria wari mwanake na riu ni umurireire nguru ukaga kuhingia kirikaniro kianyu nake no igua hena kiriko kianyu nake acha kiriko kiria waririe na muiritu ucio nigetha umuhikie uria mwarikanire nginya muiritu ucio agigwitikira hari uria mwanake na muiritu meranire Ngai niwe wari muira wa uhoro uriku uhoro ucio riu mwanake uyu uri uraririo haha kana mundurume uyu uri ni athiete mugaru na kiriko ni amurugite ona haria ari wa kiruka kianyu na mutumia waku uria wahikirie mwarikanire nake no igwa ni mwarikanire nake o mukihitanagira mihitwa gutiri mundu ona umwe ungieta yani ungieria gwika uguo mwikite angikorwo atigaritie roho wama thiini wake riu wambe unyite uguo ciigo iria mwanake uyu mariri na muiritu na makirikanira ri agacoka mwanake uyu ni akinya handu aruga muiritu ucio ri nicio ciratuma Ngai acirithie mwanake ucio kundu nginya Ngai ri mundurume uyu ni araruta magongona Ngai akarega kumamukira mundurume uyu ni araririra Ngai akienda undu he Ngai Ngai akarega kumuona ni tondu hena undu agararite iriko marire na mutumia wake hindi ria muhikagia riu ri ti maundu ma kihiko kiria tikio Ngai aroraga ciugo iria mwarikanire na mutumia ucio waku riria wamuhikagia na undu ucio ni utumite muno na arume ingi mathine ti na arume ona gutire ndungikora arume ingi makirwo undu tocio ati mutumia waku iriko yo mwarire nake iria wamuhikagia ri no citume othine na ti mama guo gwithuire mukonyo ona ti aciari aku makungotheire urathina ni tondu tu hena undu werire mukaguo riria wamuhikagia gitiki na Ngai agikorwo muira wa uhoro uriku uhoro ucio riu ugicoka ru ingire kihiko-ini giki gia kanitha kia uhoro wa neti ri ukoraga ona ciugo iria mwanake na muiritu marikanagira haria ri ni iria itongoragio ni muhunjia wanyita ti hianyu muri inywe ri ina mureranira mbere ya andu ugacoka ugakoraga atiri uhoro ucio no warega kunyita no warega kunyita riu ri
uhoro wa uhiki wa kanitha ri ni uhoro urituhagio no ni mubango wokire ti wa Ngai ni wa andu uhiki wa Ngai kana uhoro wa Ngai ni riria ni mwanake atige ithe muiritu atige nyina othe moya na matuike kindu giki ungicoka unyite hau ri he undu harerwo ati mwanake ucio ri gutire mundu ungirugamuka atige muka atiganirie ciugo iria marikanire nake angikorwo mundurume ucio ni atigaritie roho ria wama thiini wake na tiguo harerwo yani gutire mundu ungimuruga agiko ni atigaritie roho ria wama thiini wake na ni tugaga mane mathani no anyita tarikia hau riu gutari atia riu ucio ru ni Ngai urori atiriri na rori arume riu ri tondu ni mukirugite atumia yanyu mwarekanire mukimena ni muguturani nao ri ndiguo riu ni mumarugite ni uthiite koyana na andu angi ugatiganiria mukaguo ri riu Ngai akuri atiri harume riu gugitari atia hihi ni gutigairite mundu ona umwe wanyu uria utanyite guciara ciana na kihoto no igua guciara ciana na kihoto riu ronyite hau mugikunjo witu ati gutirika mutumi ucio mwarikanire nake inyuĩ ri kumutirika ri ukamuruga ukathie ukambiriria gukorwo wina andu angi na kuunja ri ni kura affect ginya mbegu ciaku ugitua guciara niguo nikio Ngai arori atiriri kana riu arume aria mekite uguo ri ni kuri mundurume utigaritie roho yani utigaritie utanyite guciara ciana na kihoto ciana na cia kihoto ni o iria igetigira Ngai bas uguo umenye atiriri mwana wa gwitigira Ngai ri ndathondekagwo na ruthanju athondekagwo ni mitugo ya mundurume iria areka ona ataciarite nwanyita mitugo ya mundurume iria areka ataciarite niwe thondekaga mbegu iria cikuma tondu riri ungia mutumia waku ri mutuika kindu kimwe niguo mwatuika kindu kimwe ni kuga atiriri ni agaya roho waku nawe no agaya roho wake niguo kwa muhiano ta riu mundu agikorwo ni murwaru ri arwarie mutumia wake ri nigetha mundurume ungi arware ri ndarabatara guthi gwetha mundurume uyu ati nigetha nake mundurume ya murwari ungithi we mutumia wa mundu ucio murwaru ri ni ukurwara niguo na nduhutanĩtie na mũndũrũme ũrĩkũ ũrĩa warwara nĩkĩ tondu noya mutumia wa mũndũrũme ũyũ na mutumia wa mũndũrũme ũyũ nĩ kĩndũ kimwe na mũndũrũme ũrĩa wake ũguo mũndũrũme ũrĩa wake aroka nĩ amũrwarĩti nawe wathi woya mũkarĩ ũkarwara ũguo rĩu nĩguo maroho magayanaga rĩu hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ woya mũndũ mũtumia ũngĩ rĩ ũkoretwo wa mũndũ ũngĩ rĩ rĩu kũu nĩkuo warũga mũkaguo rĩu mutumia ũcio ikorwo nĩ akoretwo wa mũndũrũme ũngĩ rĩ nawe wathiĩ wa muoya rĩ kana mwakorwo mwĩnake rĩ woyaga roho wa mũndũrũme ũrĩa ũgoka ũkaũrehe mũkaguo rĩu waũrehe mũkaguo rĩ rĩu ũkoraga ciana iria mũgũciara rĩ cirĩ na ũmũgĩkũnjo tu cina nginya wa kabari thĩinĩ tondũ wa kabari nake oya mutumia wale wa kabari rĩu nani nĩ na rĩu Ngai endaga atĩrĩrĩ okorwo nĩ mũgĩkũnjo aikare original mũgĩkũnjo kĩndũ fresh okorwo no wa kabari aikare original wa kabari tondũ kĩndũ kĩrĩa Ngai athũire rĩ nĩ thakame ya mũndũrũme ũyũ na mũndũrũme ũyũ kũhutania na thakame ya mũndũrũme ũyũ na mũndũrũme ũyũ angĩhutania rĩ niho riu ukoraga mutigũcia mwana uria uguka ri riu ndegũka mũgĩkũnjo na ndegũka mũkabari egũka ki nikio riu igua Ngai akĩũria atĩrĩrĩ arume nĩ harĩ mũndũ ũtanyĩte gũciara ciana na kĩhoto o iria ndona rĩrĩ ndona tuoka rĩrĩ ndona nderetio ndona ta ya njĩra ĩngĩ koguo kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka tũkwamba tũrũgeitha nĩgetha tũcokererie tũgĩcokereria rĩ harĩa rĩu ndorete harĩa ndona rĩu harĩa ndĩrenda tũrore nĩgetha tweherie nganja cikoretwo ciĩho na mĩario koretwo iho nĩ mitambo-inĩ na wendete mũno mitambo tiĩngĩ mitambo-inĩ ya Inooro FM nĩ mũgĩkũnjo na ũkũcũrĩcia Inooro FM twĩna wa kabari na twĩna mũteithĩrĩria witũ gwĩtwo Rucho Mwangi tũrũgeitha tondũ rĩu nĩ thaa ithano cio tũkũcihandĩte wega tũgĩcokereria rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũingĩra ndereti-inĩ itũ rĩu tũrike wega biũ
onoro ne inoro ohege Sesenia ondoire wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamo Nakaemoge nemotare Inoro FM Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar wĩna $385,000 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive ũkenere barbecue dinner wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ Adventure Park ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar View Travel Moments that matter Memories that last Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Shesheni hakuwe nawe. Nenganga wakafali oregenige Guys on the track. Delia itoe gai Delia itamenyete gai Ida kanitha tene Uya doi toege Siriane kwa kwe gai Kedia menyaga te dare tuo Dio ya te tikwa korago Kanitha ne biasara Siendo kiobe Kanitha gotire gai No siorenda kuona gai Nurenda kumenya gai Weruta kumenyerera Mathani make Kogwa ni kuona gai Mahoya matarathira Mahoya akenda gukua Barira akaitaimira Tene kuhoya Gĩciria nĩ kuona gai Dio menyaga ndangĩoneka Dio yateo tio njĩra Wenda kuona Ngai ndaigua mathani make Kanitha gũtirĩ Ngai Nũcio ũrenda kuona Ngai Nũrenda kũmenya Ngai Wĩrute kũmenyerera mathani make Kogwo nĩ kuona Ngai Kanitha nĩ biacara Kanitha nĩ gĩthĩnjĩro Ruta tĩwĩiguithanie na kĩgongona Andũ thereme ũgathira Kanitha nũteithĩkaga Kanitha nũgunĩkaga Githĩ ti
mutungatĩri na mũka wake kanitha gũtirĩ Ngai nũcio ũrenda kuona Ngai nũrenda kũmenya Ngai wĩrute kũmenyerera mathani make koguo nĩ kuona Ngai riba shanda riba buna ribobona riba shanda nesio thiameria ithiomago tũkĩhĩngĩcwo roho igatĩ ũrute kĩna roho igatĩ mũroge atĩ nĩ ng'ani ũrakũrĩa ũkamenithanio na rata na andũ anyu na mũkoranwo na Ngai nũcio ũrenda kuona Ngai nũrenda kũmenya Ngai wĩrute kũmenyerera mathani make koguo nĩ kuona Ngai merĩgĩte kwĩra mũkũrinũ wĩho atĩ shaitani akurinde rĩu gũtirĩ ũndũ atonete Ngai maroiga ndirĩ na Ngai atĩ nĩndamũtigire nĩ ngurunga cia tunyani niĩ ndereire niĩ na Ngai tũrĩ ũndũgũ rĩu buataga mathani nũmagĩrĩra kĩrĩra na kuma rĩrĩa ndanjirie kũhingia watho rĩu nĩnyonete Ngai nũcio ũrenda kuona Ngai nũrenda kũmenya Ngai wĩrute kũmenyerera mathani make koguo nĩ kuona Ngai nũcio ũrenda kuona Ngai nũrenda kũmenya Ngai wĩrute kũmenyerera mathani make koguo nĩ kuona Ngai Horizon Records. Thank you. Nĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno mĩtambo tiĩngĩ rwĩmbo rũu nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Kabari nĩwe twĩnake gũkũ studio cia Inooro FM na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gwĩkinyia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwageithio mũno nĩ njamba ĩtagwo Kimani Kansora kana Charia Kapendo mũgeithia mũno onake nĩ mũini na tũthine na yatũthikĩrĩirie na rũthũ ngama tũthikĩrĩirie rĩ tũgakĩmera asante sana harĩ ũndũ twambĩrĩirie naguo tũkwaragia rũo ũhoro ũcio wĩgiĩ kĩrĩkanĩro kĩa mwanake na mũirĩtu nĩ he andũ itekũrĩkĩtia nĩ harĩko maandĩko haya matinakorwo mathira biũ na nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũraingĩra mĩtambo-inĩ thaa ici rĩ no mwĩre tũrathoma ibuku rĩa Maraki igĩrĩ Maraki nĩ ibuku rĩrĩa thĩinĩ wa mũbango ũyũ ũbangĩtwo Bibilia ĩno twĩ nayo nĩ ibuku rĩa mũico rĩa Old Testament nĩgetha ũthiĩ mathayo ukinyĩtie mũhari wa kĩrĩu na rĩu he handũ akinyire uga atĩ rĩu gũgĩtari atĩa nĩ ũndũ wa mawaganu marĩa ũrĩa tũikarĩte tũgĩcenjanagia andũ rĩu gũgĩtari atĩa hihi nĩ gũtigairie mũndũ ona ũmwe wanyu ũtanyĩte gũciara ciana na kĩhoto o iria igetigĩra Ngai tondũ ũcio wĩmenyererei ma roho-inĩ manyu nĩguo mũndũ ndakananyarare mũtumia wake ũcio ahikirie mwanake ũcio nĩ Ngai ũraria ũguo nĩ Ngai ũroiga ũguo nĩ kĩũria gĩakwa na nĩ kiuma gĩkĩ kana harĩa nguorotereirie ona gũtuĩka hĩndĩ tũkũhurũkĩte rĩ harĩ ciugo ndaigua Rucho atarĩria na ciangenia mũno kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ rĩu nĩ ndahikia mũtumia wa mbere ta Ibrahimu rĩ ta Ibrahimu hihi rĩ nĩ ndeciria kana nĩ tũkũgĩa na mũtumia ũngĩ hau naho hathiaga atĩa kana hegũthiĩ atĩa nĩgetha gũtuĩke atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndĩna mũtumia ũmwe ũyũ mũkũrũ nĩ ndeciria kũgĩa wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana harathiĩ atĩa hau naho harĩa kĩhoto kĩragĩra nĩ nĩgetha ciana cituĩke cia kĩhoto tũngĩcoka thĩinĩ wa mawatho ma kĩhiko tũthiĩ harĩa Deuteronomy 22 Deuteronomy 22 gũcokerithia Maathani 22
nĩ hagirĩtio ndũkanahikia mũndũ ũrĩtio mũndũ mũrie peke ũrĩa no nyite wega mũndũ ũrĩtio Ciro Waciana nĩ aramũgeithia mũno haha ekũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga gũtũge Ciro Waciana nĩ mũrie ndabatiĩ kũhikio nĩ mũndũ ũngĩ tiga ũcio mũrĩtie kũringana na watho wa Ngai okorwo orĩtio rĩu tiga gũkoma nake kana okorwo orĩtio ũrĩa wamũrĩtie wa mbere na agetĩkĩra na magatwarana gathabarĩ kau onokorwo mathire thikũ ithatũ onokorwo matiahutanĩtie no akorwo athiũrĩrĩ akoma nĩ eciragia ũhoro wa mũndũ ũcio tareke njuge atĩrĩrĩ reke tuge tondũ rĩu tabarĩra ĩno nĩ gũkĩaria ũhoro ũrĩa kũrĩ gũthiaga atĩrĩrĩ andũ mangĩanjia kũhocania ngoro ndagĩka nyinyi ũtanakoma no nginya ũmũririkane nĩguo na ũngĩkorwo rũcinĩ ndũgũkĩra yani ndũkũgurumũka ũguo umĩte ũngĩgurumũka tarĩu kwa mũhiano ũkwendaga gũkĩra thinacara cia rũcinĩ ũkĩre etigĩti 10 ndagĩka 10 ũgurumũke etigĩti 10 ndagĩka ici 10 ndũkomaga ũkorwo meciria mathiaga kwĩ mũndũ ũrĩkũ kũrĩ mũndũ ũcio koguo ngoro nĩ ikorwo ciĩkĩte maũndũ ona gũgĩthiaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ũreciria ũhoro wake rĩ ũkona rĩngĩ nĩ akũhũrĩra thimũ ona kana rĩrĩ ona rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ ũkona tarĩu toka na kũhĩmbĩria no ũndũ ũcio rĩu mũndũ macio nĩ makorwo mathiĩte na mbere nĩkĩo ũngĩũria mũndũ mũtibatiĩ gũcoka thutha ũmũrie etĩkĩre rĩu etĩkĩra kuma hau ũguo rĩu no mũhutie na no mũkome nake rĩu kiu nikio kihiko harĩ Ngai ti maundu mangĩ iyo ngĩtagwo wedding ceremony tondũ he mũndũ ũgũtũmĩra atĩ Jesũ arĩ kũ kũrĩa garũraga maĩ magatuĩka ndibei arĩ ceremony andũ acio already nĩ manyitanĩte mbere ũhiki wa Ngai wekĩkĩte mbere rĩu maya nĩ na mũirĩtu moranirie na makĩiguithania naigua rĩu haha kũrehe thĩna rĩrĩ arĩndia kwĩra atĩ nĩ ũru mũndũ kũhikia mũndũ ũrĩtio nĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ already nĩoete ngoro ya mũndũ ũrĩkũ tarĩu kwa mũhiano ũngĩthiĩ ũrie mũirĩtu he ũndũ mũkũhocania onokorwo mũtineka atĩa tarĩu he ũndũ ũkũhũthĩrĩtwo harĩa atĩ Juthu na Mariamu yani Juthu erirwo ndagate Mariamu no ndamũhikĩtie no nĩarerwo ndageke atĩa ndakamũte tondũ already nĩ atatuĩkĩte wake rĩu ũngĩũria mũirĩtu nĩ atuĩka waku rĩu nguo nĩ harĩa thĩna ũroka mũirĩtu ikarange one atĩrĩrĩ aianga akehũgũthire anga nĩwe mwega ũyũ nĩ wa wana no nĩ aretĩkĩrĩte na ngoro ikanjia kũhocania rĩu hĩndĩ ĩrĩa egũthiĩ gwĩtĩkĩra etĩkĩra ng'ang'a ciana iria egũciara nĩ ciranjia kwaga kĩhoto kuringana na watho wa Ngai ciana icio nĩ iraga kĩhoto naki nĩ tondũ atĩrĩrĩ ũyũ akua ngoro ũyũ athiĩ gũciarĩra ũyũ hau nĩho thĩna ũrokĩra nĩguo koguo atĩrĩrĩ mũirĩtu agĩtarwo nĩ watho eta mũgũnda ndabatiĩ gũkorwo mũgũnda ũcio nĩ mũrĩme kana already kana ngina nĩ mũgeri icembe ndabatiĩ gũkorwo ngina wĩ mũgeri icembe waguo nĩ gũkorwo gĩkĩrĩti wĩyunĩre kĩrĩti ngina wĩ mũgeri icembe nĩgetha ciana ici cikorwo piwa ciana ngina cireĩra ciĩtigĩre Ngai. Thank you. Reke twambe tukinyie hau he mũthuri wetagwo Irũngũ Makungu wa Ngũgĩ aroria atĩrĩrĩ atĩ ciana itũkie ũrĩa warĩ mbere kana ihindũkie arĩa ndataire mahikio nĩ angĩ ucio amakĩte mũno Irũngũ amakĩte mũno ona hakiri na rĩandĩko he rĩandĩko haho rĩgiĩ ũhoro ũcio wa gũtukania thakame rĩrĩkũ thĩinĩ wa Hosea thĩinĩ wa Hosea nĩ arĩtie ũhoro ũcio akauga atĩ hena ũhoro wa gũthukanĩra thakame tarĩu reke ngwĩre gũthukanĩra thakame andũ moigaga atĩ nĩ mũndũ kũhikia kazini yake katiguo mugaga nĩguo ũngĩhikia kazini yaku kana mũndũ tuge wanyu rĩu gĩthikire gũthukanĩra thakame nĩ atĩrĩrĩ ũmũthĩ mũtumia waku ena thakame yaku kana tiguo ĩmũtwĩragwo mũtuĩkaga kĩndũ kĩmwe koguo mũtumia waku mwĩna thakame ĩno ĩmwe mwĩna thakame ĩmwe mũtutanĩtie thakame na nĩkĩo ũngĩkorwo wĩna mũrimũ ndegũkorwo na mũrimũ koguo nĩ mũkorwo nĩ mũkorwo mũbutanĩtie thakame koguo ingĩoya mũtumia waku nĩ ngũthukĩire thakame ĩyo ndĩtaragwo na ĩyo nĩyo main no ndĩtaragwo na ĩyo nĩyo Ngai athũire mũno reke thome haha Hosea 4
Hosea 4 Hosea 4 igiri iruga atiriri gutiri uhoro ungi uriho tiga o kwihita na gucoka kwihia uhoro ucio ningi kuragana na kuiya na gutharania andu maguthukagira na thakame ikahutania na thakame iri ingi ndirahutania ati andu mona mutino ni ugo andu marauga ati kuoya wore ongi sawa ngatho turugamire hau to ndona nderetio no tutware muno ni mwageithio muno ni Monica ithe mutiake mumenya na Monica niwe twambiriirie ndereti ici ri tukoretwo nacio ri niwe twambaniriirie nake tondu niwe wahingiciirwo kanitha-ini ngithikiriria rugano rwake handu na ngikimwetha na ngimunyita na tukirikana tugoka tugikiambiriria twambiriirie show ino ri hau no twacokire ru tukikinyitana na Rucho Mwangi na rio tunyitanite nae na niwikite wega muno ni undu wa rwimbo ru tuinire tondu ona karithi akiri haha ona karithi ona kiario haha koguo maundu macio ni mega muno na ni tuthiete na mbere tugitamburukitie mathagu haya riu ri maitu wa njira no wa full gospel maitu no wa furu na ari okuo nginya thaa ici ona muthi no kuari ageithika muno etagwo nyina wao nyina Susana itura ririku ekuria Dimo Elbagon Dimo farm koguo mumite itura rimwe na Benjamin Wangari na Kamau wa Kangethe acio ni agwitu riu ni akwanyu ya muno anine ndagika 15 itakinyete kwa mundu muci uhoro uyu ri maitu araoya na njira iriku uhoro uyu kindu kia mbere ri ukiuga kanitha ya gutire ngai no we hede itanoka kuuga kanitha gutire ngai ri maitu ajuria niki twikaga ri tugakimura tuhunjagiria andu macoke watho-ini wa ngai ni egukena muno ni uhoro ucio kuuga ati andu mangitura ate matari watho-ini wanyita andu matingikara matari watho-ini ona muini wa rwimbo neinire akura ona muini wa rwimbo neinire akiuga atiri kumenyera watho wa ngai nikuo kumenyera muona tanitoine rwimbo ru tanitoine hanini rwimbo ru ati kumenyerera watho wa ngai nikuo kumenyerera muoyo na ugi na irikaniro cia mwathani oye iria rikanire na theru tiga ithirito na remi matu-ini ngerenwa ciao ni cia ruo ni maregire kirathimo igune wao no kirumi thank you ndathia riri twathiaga na mami witu twathia rimwe kwina magongona ma kurino kwa muthuri wetagwo Joel kuria Kenton Gitweri twathia kuu na ngakenio muno ni nyimbo icio ndaigua nyimbo icio ndaigua ciena upako na nona mugikunjo uhoro uria turaria ri tija yoguo ni uguo tu na meno bado ri ona ne gukuririganya rwimbo maitu agakwira atiriri ona kirwimbo ruroragia atiriri ati nguria kana ne gugaciarwo aire hokeku muimburage mathani niguo no ru kanitha yoke igicenjia mathani igikianjia kuga mwathani ndwanyita igicenjia mathani ikianjia kuga mwathani riu nona ne araririkana o hau ningi akaririkana urungi uroiga atiriri ati dakinya gwaku ri ukinyonia muhaka niguo dakinya gwaku ukinyonia muhaka urio turaga urio rigiciirie gwaku mucii na ugicoka ukinyonia watho urio turaga nyumba-ini yaku ini niguo ndikae kunyita kauru tondu oigire mwiki uru wothe ucio ni mwana wa uria muru riu watho ucio ri na no nginya umuthi nyimbo icio no cinagwo kanitha niguo riu watho ucio twaugwetwo umuthi niguo turabatara gucokerera ri aujia makaririmbuka niguo riu ri maitu matiramenyaga atiriri matire mamenya atiriri ati kanitha ri ni huraga watho onokorwo nyimbo icio ni ciainwo kuu kanitha-ini uguo tucokerere mathani ma ngai ri matiramenyaga kanitha ri ni huraga watho kiuria giakwa ni giki hakinya hari waigua ndu ni wa kuingira wa kumania waigua ru ndungikira ringi tondu kuroneka atiriri koneka handu wakinyirio kirakara no kiuga ru ni ndarakara rwimbo ruru ri ti rwo ndambiririe kwaria horo wa watho
ndambĩtie na rwĩmbo rwetagwo kĩandĩki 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 kĩa maheni nĩ kĩagarũririe ũhoro ũrĩa wa ma gĩkĩũtua wa maheni ngiuga atĩrĩrĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ yani ũhoro ũrĩa Ngai arutĩte nĩguo bati kũrũmĩrĩrwo rĩ nĩ hokire ũhoro ũngĩ ũkĩrwo nĩguo no nyita rĩu ngĩhana ta ndiraumũkania biũ na andũ matiiguire ta hena thĩna no nĩ ndoigĩte atĩrĩrĩ rwĩmbo-inĩ rũu Hebugo ndoigĩte atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũndũ wa kĩandĩki kũgarũrania ũhoro rĩ nĩ ũndũ wa kĩandĩki kũgarũrania ũhoro aici na tunyani makĩiga makanitha maraya na itharia magĩtuĩka ndungata nĩguo monagĩrĩria andũ kũrema Ngai nĩkĩo ũrona thikũ ici andũ atĩ nĩ ahonoku no hatirĩ mũndũ ũreka ũrĩa Ngai endaga tondũ meragwo watho ũrĩa tondũ meragwo Ngai etha matikamake ona wehia atĩ nĩ ahiũhaga gũkuohera rĩu kĩu nĩkĩo kĩhunjio kĩrĩa kĩhunjagio kanitha rĩu rĩ kiugo gĩkĩ gĩa atĩ Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ mũno rĩ na tha ciake nĩ njigũ rĩ nĩkĩo kĩhũthĩrĩtwo gũtũma watho wa Ngai wagararwo o ũrĩa wothe kũngĩhotekeka eragwo atĩrĩrĩ his mercies kana tha ciake nĩ njigũ o rũcinĩ rĩu gũtibatiĩ ũguo tondũ tha cia Ngai rĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Thama 20 mũhari wa 6 rĩ Ngai oigaga atĩrĩrĩ na nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha ũguo nĩguo Ngai oigĩte nĩ arĩ tha no oigaga atĩrĩrĩ nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩkũ arĩa manyendete na makaigua maathani makwa ũguo nĩguo Ngai oiga ũguo tha cia Ngai ciho tondũ he handũ haingĩcithanagio kwenda gũthondeka atĩrĩrĩ ta tha cia Ngai ciahingũrĩrwo Jesu goka nĩguo nyĩmbo nyingĩ cina nĩguo hendaga gũthondekwo atĩ tha cia Ngai rĩ nĩ ta ciahingũrĩrwo Jesu no Jesu ona ta ciarĩtwo rĩ Ngai nĩ arĩtie maathani-inĩ make marĩ 10 rĩathani-inĩ rĩa kerĩ mũhari wa 6 atĩ nĩ arĩ tha nyingĩ nĩ akaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩkũ arĩa mamwendete na nĩ maiguaga kĩ na tuoka gwetha mũndũ ũrĩa wendete Ngai rĩ ũmũthĩ kanitha ĩyo tũhunjagĩria kwenda Ngai nĩ gũthiĩ kanitha kwenda Ngai rĩ nĩ kũhotha kwenda Ngai nĩ kũigua kwĩna mwaka ũrenda gwakwo kanitha-inĩ ũgeka kwenda Ngai nĩ kũrora mũhunjia no tuoka tuoria Johana rĩ marũa ma Johana rĩ wa mbere 5 rĩ oigaga kwenda Ngai nĩ kĩ marũa ma Johana ma Johana tondũ kwĩna injiri ya Johana na marũa ma Johana no gĩethaga rĩ nĩ mwageithio mũno nĩ Dr. Kamau Alanet thegio mũno Dr. Kamau mwaro wa Manchester kũrĩa mwena wa Mountain View Kangemi mũgeithĩtie asante sana Father Patrick Waweru wa Charismatic Catholic Church araiga ũmũthĩ mĩtambo-inĩ na arathikĩrĩria kũrĩa makutano ma Elder Maravin na akajĩra ndĩmũgeithie mũno nĩ aratũthikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Dan Lasbond kuma kũrĩa mwena wa Njoro nja watho onake mĩtambo-inĩ mũno yeah thank you nehega Njoroge Watũrũka nĩ amũgeithia ona Michael Njogu kuma wa Kĩberigwe Kĩrĩnyaga na wakinya hau nĩnginyĩte tuiga nĩ Johana cigana marũa ma Johana 5 wa mbere 5 3 na rwĩmbo rũu kĩandĩki rwĩ na mĩaka nĩ rwa August 2023 koguo kĩandĩki nĩ andũ makoretwo magĩcemwo ũguo matekũnyita rĩu maranyita o rĩmwe ihinda rĩa Ngai rĩrakinya nacio cia kĩandĩki tondũ rwĩmbo rũngĩ rwoĩ-inĩ wa kĩandege njũĩ rugaga inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ nĩ rugĩte atĩrĩrĩ kĩandĩki kĩrĩa kĩandĩki marũa nĩ kĩagarũrire ngakĩ gĩkĩgarũra ũhoro ũrĩa wa ma bandĩko mo meho twambe tũthome maya 5 3 rauga atĩrĩrĩ amukwenda Ngai nĩ atĩrĩ nĩ tũmenyagĩrĩre maathani make namo maathani make matirĩ thĩna rĩu ũngĩenda kũmenya mũgĩkũnjũ mũndũ wendete Ngai rĩ ndũrabatara mũndũ arũgame ũrĩa mũndũ oya microphone akanjia kuuga atĩrĩ mwathani atĩ kanitha mwathani agocwo nĩ nyendete Ngai kũigua tu ũgĩkaigua mũndũ agweta kiugo kĩu atĩ nĩ nyendete Ngai ũkamenya mũndũ ũcio nĩ mũici mũndũ ũcio nĩ kĩmaramari mũndũ ũcio nĩ hinga arenda gũkunĩka hena ũndũ eno hinga naguo arenda andũ mamwĩhoke matamũĩ tondũ kwenda Ngai rĩ
tutibatie kuiguana na matu tubati kuona na ciiko tondu aikorwo kwenda Ngai ni kumenyera maathani make matimenyagirwo na kanua mamenyagirwo na ciiko thimu ikorwo i haha yage kura wanyita uguo kuyo tondu kanatharanie ukamenya mundu ucio ti mundu ureka atia uroya atumia ene uguo tubatie kuona na ciiko uguo Ngai oigite tuhurukage muthenya wa thabatu ukona mundu ucio ndarakararania na uguo ni areko atia riu undu ucio niguo uratuma mundu amenyeke ni oiki hatiri njira ingi riu ri rwimbo ruru rwa kiandikiri ngigeria kwaria nyone kana andu nimekunyita no matianyitire ndaikara ngari ngioka na rwimbo ruretwo Muroma riu Muroma ri bado ni rwehithire ukihura mubia karo etahana ta ta ruina hanini na ruo na rutiahuraga tu ti mubia nona nona riri kanitha yothe thomagwo muthenya tuge udini tuge kanitha wothe thomagwo muthenya wa Sunday ngiona muthingi ona turoiga atirire muthingi wothe ri tondu ni tuge niyo nyina wa kanitha ici ingi ciothe tondu angi ni kuhoka niona ndanaigua riri nigo metagwo Protestant ni mwene ndanaigua riri ndanaigua mubia umwe akiuga atiriri kanitha ici ingi mutuhuragira ki na muthenya uria muhuthagira ri ni witu muthenya wa Ngai ri ni Saturday no muthenya wa Sunday ni ithuĩ twarutire oguo ri aikorwo muthomaga Sunday ri muthenya ucio ni witu uguo ni kuga ona inyuĩ muri aitu wanyita waigite atia thiini wa rwimbo rwa Muroma ndaigite atiri ni thengio Ngai ni kunduta moko-ini ma Muroma wanyita no menye ni ndiathia ate gathore oguo ngiuga Muroma ndiramaanisha ki mitaratara yake no bado andu matianyitire riu ndirona atiriri reke uhoro ndi urutanie aikorwo mundu gukorwo ndete Ngai ni kumenyera maathani ndure na kanitha ndamithima ndaigirira maathani ri ngona kanitha niyo ndiri maathani-ini niregete uhoro wa maathani riu niho ndonire njire andu othe mamenye atiriri kanitha gutire Ngai tondu gukorwo na Ngai ri ni gukorwo giathikira mawatho maria Ngai ekite atia aigite riu ni hari thina umwe ukoragwo ho wona wagweta ati gukorwo wina Ngai ni gwathikira maathani ri he kindu kimwe kihingicaga andu tondu makuragia kiuria kimwe tu ati we ni wathikagira maathani ma Ngai mothe na ni njuragia atiriri ingikorwo ndiathikagira maathani ma Ngai mothe ri ni kuga ni maathani ma Ngai mena thina niwe wina thina ni ndi na thina riu gukorwo ati ni twaremwo ni gwathikira maathani ma Ngai ri gutingituma uge wa Ngai utuike ati uthahio kana umenererio gutuike ati ndubatie gukorwo ugikirirwo tondu ithuĩ ni twaremwo no riu niguo kanitha yatuire nona tondu thaici Ngai arauga ati ni ngaiguira andu ngiri na ngiri tha aria manyendete na maiguaga maathani makwa ri katha ciari ciaki ciari cia muregi gwathika kana ni cia mundu gwathikaga ahitia ni mundu ukugeragia gwika uria Ngai endaga aremere ahitia nikio Ngai aigire tha icio okay no ti cia mure oguo ni kuga atiriri hena ngurani ya mundu urathikira maathani akahitia na mundu muregi riu kanitha ri timuni watho kanitha ni muregi watho yani athikagira yani aregaga biu akahiga atiriri ndingika uguo ndire rungu rwa uhoro ucio na riu ndari rungu rwa watho na akoiga atiriri ati ni undu uria Ngai etha nyingi ri no undu ucio niguo tumaga mundu ucio ahonoke aikorwo mundu ahonokaga ni tondu wa gukorwo Ngai ena tha nyingi ri mundu ucio ni akageria kuhang'ania kana gwitanga na kwenda kumenya watho wa Ngai arakiumenya waki na tha cia Ngai ni cimuiganite oguo mundu uyu ri ni akaigua thithi kuoya muka wene
atagituagwo muthingu ni tondu wa kwirora ndakawe kuwe mukawene ndatuagwo muthingu tondu ndaraiya oguo ti maundu macio ma kwimenyerera ndageke waganu ati matuma atua muthingu we atuagwo muthingu tondu Ngai ni wathanyi na riu ni hokaga atiriri ati wega wa Ngai tondu thari itiguo wega wa Ngai riu wega wa Ngai ri tukambia kutua urathoni okay tukautua urathoni wega ucio wa Ngai ubatie gukorwo ukirirwo ni andu aria marakua yani marakwira kumwathikira yani metumite kumwathikira ati ni gukora mundu ucio akora ni ahitia ri riu wega ucio bati gukinyira andu acio mareta ngoria megwathikira Ngai ri riu niguo rahuthirwo ni imaramari tona ukahuthirwo ni ki ni imaramari no Ngai agaikara akirite tondu gitumi kiria kiratuma andu aya makorwo magika uguo ri tondu ni haingirire kirira kiuru gia gutuma andu aya maikarage maiganirite undu-ini ucio oko ni mundu uratharia akaigwa iganire uthari-ini na no raigano wa Ngai oko ni mundu raia akaigwa iganire wici-ini no raugano wa Ngai oko ni mundu raroga akaigwa iganire urogi-ini wake tondu Ngai etha nyingi tondu hena kirira kiria gitiririire mundu ucio na akaiguaga ki na ru kirira kiu ri nikio ru kigite kanitha no anyita oguo ru ugoka kurutania tondu ramenya atiriri wona wakira ri andu marathio na mbere kura na ihinda ria andu aya gukorwo ru ihinda ria gukorwo atikirira giki giturite kinyitite andu a Ngai ri ihinda ria kio ria gukorwo rigithira ni ikinyu andu othe mamenye ki na niho muru wa Ngai oigire atiriri ugithoma thiini wa 12 uthome thiini wa 12 Johana o marwa marwa ma Johana Johana Injiri Jesu akiuga atiriri hindi iria agakorwo ati hindi ya muru wa mundu agakorwo ekite atia oetwo na iguru ri ni akahota kuguciriria andu othe moke kuri we tathoma maandiko macio ni 12 eranjia twe no nyanjie 28 ambelia rauga atiriri awa kigocithie ritwa riaku oiga uguo iguru gukiuma mugambo ukiuga atiri ndirigocithitie na ningarigocithia ringi tondu ucio kirindi kiria kiarungie ho gikiigua gikiuga ne kuruma kuraruma ange makiuga atiri ni muraika wa mwariria nake Jesu agicokia akiuga atiri mugambo ucio ndunoka ni undu wakwa woka ni undu wanyu riu ri ni hingo thi ino egucindithio itwirwo riu munene wa guku thi ni ekuingatwo na ni ndahaicio iguru kuma thi ni ngaguciriria andu othe moke kuri ni riu kiugo kiu ati ni ngaguciriria andu othe ati Jesu roiga ati ria ngahaicio iguru kuma thi ni ngaguciriria andu othe moke kuri ni ri riu umuthi gitauragwo atiriri ni Jesu hindi ria acuririo ki mutharabaini no Jesu ndoigite akaguciriria gikundi aroiga akaguciriria andu othe thi ngima yani andu othe hindi ati agakorwo aicitio iguru ri ni akaguciriria thi ngima riu Jesu acio muti iguru ri tondu riu hau ni ugukora nginya karamu riu kau ka mwandiki wa maheni ni kandikite hau he handu karoiga ati akiuga uguo thiri auga ati aigua hagitaurwo na ni oigire uguo akiorota gukua kuria gakua na igua ni twataurire na niwe naigua ti Jesu oiga hau ni twataurire icio ci ni bracket ni mwandiki riu hau already nikio tugaga atiri Biblia already thondeketwo ri ndithondeketwo ya guteithia mundu akuhiririe he Ngai Biblia ni yabangirwo undu ati andu meguikara matugugite maikara moranitwo na Ngai na riu ri ni undu wa kiandiki kia maheni nikio riu uria Jesu oiga ri oko gataurirwo ni harongererwo ciugo ati no igirio guo akienda kumaanisha ki tugoka tukaingira reality-ini tukoria ati ta tondu Jesu oiga ati akaguciriria aicio iguru niguo akaguciriria andu othe moke harire ri Jesu riu aikorwo ta gikuo gia keri akua ni aguciriirie andu othe oguo ubati kuuria atiriri oguo niguo Jesu amaanishaga ati akua niguo akaguciriria andu othe haya waikuruka hau kiandari ni ukora hena harutwo hena andu ange me hau makamuria atiriri maramuria ati tathoma tuthome 34 kauga atiriri nakio kirindi giki mucokeria atiriri uhoro uria ithuĩ tuiguĩte watho-ini ni ati Kristo
nĩ wa gũtũra tene na tene nĩ atĩa ũguo woiga atĩ mũrũ wa mũndũ no aicio igũrũ ũcio mũrũ wa mũndũ nũ nake Jesu akĩmera atĩrĩ ũtheri nĩ ũtigairie ihinda inyinyi rĩa gũikara na inyuĩ gendai rĩu mũrĩ na ũtheri mũtikae gũkinyĩrwo nĩ nduma ũrĩa ũrathiĩ na nduma ndoĩ kũrĩa arorete rĩu mũkĩrĩ ona ũtheri mwĩhokei ũguo mũtuĩke ciana cia ũtheri Jesu agĩtiga oiga mohoro macio agĩcoka agĩthiĩ akĩmehitha rĩu menye andũ aya maranĩria na Jesu haha rĩ kĩrĩa Jesu aroiga rĩ na kĩrĩa o mararia rĩ ti kĩndũ kĩmwe tondu ani maroiga ũhoro wa watho ndaigua ini nĩ marauga atĩrĩrĩ ũrĩa moĩ watho no na rĩu onao manyita atĩ Jesu aramaanisha gũkua nĩguo ĩ tondũ maranjia kũmũrehera ithuĩ tũĩ Kristo ndagakua kawe wĩũĩ tondũ ũguo nĩ ũgũkua wanyita no Jesu bado ona orio ũguo nĩyo rĩ ndana macokeri aca athi na mbere anyitĩrĩirie ũhoro ũrĩa agweta harĩa mbere amera ũtheri rĩ amatangathĩra amera atĩrĩ ũtheri rĩ nĩ ũtigairie ihinda-inĩ mũno rĩa gũikara na inyuĩ ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ angĩkorwo thaa ici hĩndĩ ĩyo mena ũtheri rĩ ĩtikuga atĩ ũtheri nĩ gũthiĩ arathiĩ nĩkĩ kĩroka nĩ nduma rĩu nduma ĩyo rĩ ũtheri kĩrĩra kĩa Ngai rĩ nĩkĩo kĩringithanio ũngĩthoma Thimo 6 mweri wa 23 nĩ ugaga atĩ watho nĩ tawa na kĩrĩra nĩ ũtheri na ũngĩcoka ũthome thĩinĩ wa Thaburi 119 ũthi mũhari wa 142 nĩ aragia ũhoro wa atĩ kĩrĩra kĩa Ngai nĩkĩo ũhoro ũrĩa wa rĩu rĩ ũtheri rĩ nĩ ũtigairie ihinda-inĩ rĩa gũikara na inyuĩ no hena ndumero rĩu ndumero ĩroka rĩ ĩratũma Jesu amere atĩrĩ no na thĩ mwĩna ũtheri mũwĩhoke na mũgende naguo tondũ mũndũ ũrathiĩ na ũtheri ndahĩngagwo ndikana wanyita ndume ĩno Jesu ararĩrĩria ũhoro wayo rĩ nĩ ũhoro ũyũ rĩu wokire kana ũkĩte ũkaiga kanitha nona tondũ ũhoro wa Ngai nĩguo kĩrĩra na kĩrĩra kĩa Ngai rĩ nĩkĩo ũtheri ũguo angĩkorwo ũtheri nĩ kĩrĩra rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ hena ndume ĩroka nĩ kĩrĩra kĩngĩ gĩũke gĩtarĩ kĩa ma rĩu kĩrĩra kĩu kĩroka rĩ kĩu nĩkĩo gĩkuo nginya mũthenya wa ũmũthĩ nona na nĩkĩo gĩ kanitha-inĩ rĩu rĩ tũkĩaria ũhoro wa watho rĩ tũrenda gũkorwo tũgĩcokia kĩrĩra kĩrĩa kĩa Ngai kana tũracokia ũtheri ũrĩa Jesu oigire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ahaicĩtio igũrũ rĩ nĩguo akahota kũgucĩrĩria andũ othe moke kũrĩ rĩu amaanishaga we tondũ nĩwe ũtheri rĩ we nĩwe kiugo rĩ we nĩwe ũhoro wa ma rĩ hĩndĩ ĩrĩa meo ĩkoywo no igua ndume ĩno atangatha atĩ oiga ndume ĩno nĩ ĩroka hĩndĩ ĩrĩa ũtheri ũgoka ũrutwo kuma kũrĩa ũhumbĩkĩtwo nĩ nduma rĩ wĩigwo harĩa rĩ andũ othe nĩ makahota kũmenya ĩrĩa nĩyo ma na meo rĩ nĩ ĩkagucĩrĩria andũ othe rĩu koguo rĩ tũkĩanĩrĩra rĩ tũgoka tũkoiga atĩrĩrĩ kanitha rĩ tikuo Ngai arĩ nĩkĩ tondũ kĩrĩra kĩrĩa Ngai aheanĩte kĩrĩa gĩbatiĩ gũkorwo gĩbuatwo nĩ andũ tikĩo kĩrutanagwo kanitha kũrutanagwo kĩrĩra kĩa nduma na nĩkĩo mũthĩ tũiga tũbuate maathani mau ma Ngai rĩ kanitha ĩkaraũka ta rĩu ngũrie atĩrĩrĩ mũndũ aretwo devil worshipper ta rĩu ngũrie mũrũ wa baba rĩ ũrenda kũnjĩra atĩ shaitani no ahunjirie andũ atĩ ndũkanaiye yani shaitani no oke ambie rĩu gũkorwo atĩ nĩ ambia gũka akĩraga andũ atĩ tigai gũtharia nĩ ũritũ nĩ ũhoro mũritũ tondũ nĩ kwainwo nyĩmbo nyingĩ mũno cia kũrũa na rwĩmbo rũu rwaku he mũndũ ndĩronire ainĩte rwĩmbo rũrerwo atĩrĩrĩ akĩũria kĩũria agakũria atĩrĩrĩ tondũ wanjĩra nyume kanitha-inĩ rĩ na nĩkuo ngũrĩire na nĩkuo ndereirwo rĩ wanjĩra nyume kanitha thiĩ kũ rĩu tathikĩrĩrie nyambe ngwĩre nona mahĩtia marĩa manene mũno ningiuga atĩ ũrĩa mũndũ angĩrwo atĩ maciario waku anakũhĩtĩria rĩu ingĩrwo ndute mahĩtia ma mũciari wakwa rĩ itagĩkĩruta mangĩakĩrwo kũmera handũ harĩa ngatho mũno aciari nĩ kũnjĩra na kũndera no harĩa mwahĩtĩirie rĩ nĩ harĩa mwandwarire kanitha no anyita tondũ kanitha rĩ gĩthĩna kĩrĩa tũkoretwo tũgetha kana kĩrĩa ngereire mahinda macio mothe rĩ ũndũ ũcio nĩ ũthĩnĩtie mũno na noguo mũthenya wa ũmũthĩ ũthĩnĩtie ariũ a maitũ tondũ
o meciririe marĩ na meciria mega na meciririe twĩ moko-inĩ mega makani makanitha o ta ũrĩa nginya thaa ici ũguo andũ arĩa me kanitha-inĩ rĩ moĩ me moko-inĩ me tondũ ona aciari aitũ ngwĩciria onao rĩ matiamenyaga no gwĩkora mekorire thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu o nginya ũmũthĩ koguo twambe tũmohere rĩu mũno tũgoka haha atĩrĩrĩ no igua okorwo nĩ ta mũkũrũ nĩ ndĩramwĩra atĩ tũrahunjia ũhoro wa maathani na tuoka rĩu ndanjia kũmũtarĩria atĩ kanitha gũtirĩ na maathani rĩ ũkona kĩũndũ kĩrĩa ningĩ nĩ kĩamuoha nĩ arigwo akarigwo atĩa na rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrakoretwo ta rĩu nĩ tũkoretwo tũkiugĩrĩria mũno mũndũ ndabatiĩ gũkorwo agĩta mũhunjia baba rĩ mũhunjia ũcio ngwĩciria mũhunjia wao nĩ aiguire atĩ ndaikarangire ngĩigua mũkũrũ anjĩra atĩrĩrĩ na mũhunjia witũ nĩ araregire atwĩrire tũtigacoke kũmwĩta baba ngoria atĩrĩ nĩ hĩndĩ aramenyire nĩ hĩndĩ aramenyire matukũ macio mothe atũrĩte nĩ hĩndĩ aramenyire rĩu ũiga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ etĩkĩra ndabatiĩ gwĩtwo baba tondũ gũkorwo ũgĩta mũndũ baba wa kĩroho nĩ kuuna rĩathani rĩa mbere rĩa ndũkanagĩa na ngai ĩngĩ rĩ angĩkorwo nĩ etĩkĩra gũtĩĩa rĩathani rĩu rĩa mbere rĩa ndũkanagĩa na ngai ĩngĩ rĩ ona nĩ atĩe ona rĩa kerĩ nĩ ere andũ arĩa mena mĩhianano nyũmba andũ arĩa meohete njuĩrĩ cia mĩhianano mũtwe andũ arĩa mena ndwara cia mĩhianano nĩ amere onacio marute mareke icio cia ngai ciombirwo cikare atĩo na rĩu rĩa kerĩ na to ũguo tu nĩ aikũrũke nginya rĩa kana aige atĩrĩrĩ na tondũ rĩathani rĩa kana rĩroiga tũhurũkage rĩ nĩ amere atĩrĩrĩ ona mũno ti gũka kanitha ta kũhurwo no ũmũthĩ mũhunjia arang'eng'anĩra kanitha gũcemania atĩ no nginya tũcemani twĩkanĩre hinya ũngiuma kũ rĩathani rĩa ngai rĩrĩagarare nĩ kũhinya ũngiuma tũkũruta kũhinya angĩkorwo mũtwĩke hinya ũrĩa twathĩte nĩ twarega rĩ egũtũrutĩra kũhinya nĩ mũhunjia ũgũtũhe hinya rĩu ũrenda twĩkage atĩa thabatũ yakinya twĩkage atĩa andũ makahurũka ti niĩ ndĩrenda nĩ ngai wathanĩte akoiga atĩ thabatũ yakinya rĩ mũtikanarute wĩra ona ũrĩkũ nona mũthenya ũcio ũtuĩke wa kũhurũka o kũhurũka ki nĩ ngai woigire o kũhurũka ti wa kũmũhoya na kũmũthathaia na kũmũgoca kanitha nĩwe thondekaga ũguo nona kũmũhoya na kũmũthathaia na kũmũgoca no mũthenya ũbatiĩ gwĩka ũguo o mũthenya no mũthenya ũrĩa wĩrĩtwo kũhurũka na buri tutie kwenda gũtara ngai ngai nĩ oĩ mũthenya ũcio no athathayũ nĩ oĩ mũthenya ũcio no athathayũ ithuĩ mwene kĩgoco nĩguo nona kũmũhoya na kũmũgoca na kũmũthathaia cikĩrĩ cia tũhũ angĩkorwo itirĩ thĩinĩ wa mũthingi-inĩ wa watho na twarega gũthiĩ ona gũkĩrĩ handũ aroiga atĩrĩrĩ ndiĩkana nĩ Amosi cigana Amosi ithano ehereria manegene aroiga manegene nĩ ũndũ wa andũ kũrega gwathĩkĩra maũndũ marĩa nĩ ũndũ wa andũ kũrega gwathĩkĩra maathani marĩa athanĩte auga nginya magoco macio ndekũmenda igoco icio ndaracienda akoiga atĩrĩrĩ nona nginya ũguo maugaga atĩ harĩa harĩrĩkana atatũ magomanĩte atĩ nĩ akoragwo aroiga nginya ciathĩ icio ciao ndegũcienda nĩkĩ tondũ nĩ maregete kwamba gwathĩka ta thoma wĩigue na reke njanji 18 nĩgetha haritũhe 5:18 Amosi ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mainĩte nyĩmbo ihana ũguo mũtino kaĩ nĩ inyuĩ mũkwĩrirĩria mũthenya wa mwathani na mehe nyĩmbo andũ moigaga atĩ mũthenya ũcio nĩ ndĩwĩriragĩria nĩ ũndũ arĩa marerwo mũtino nĩ arĩa mawĩriragĩria mũthenya ũcio wa ngai mũkwendera kĩ amu nĩ wa nduma ti a ũtheri nĩ ta mũndũ akĩũrĩra mũrũthi gatũngwo nĩ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nduba na njuge mũrũthi na nduba nĩ ikũragaga rĩu harĩa heragwo ũgwati ũronanio gũkĩra mũrũthi yani nduba nĩ kĩ nĩ njũru gũkĩra mũrũthi tondũ mũrũthi nĩ ũkwamba ũkorwo mengingo kũrage nona nduba ĩrĩa ya guoko ũkona nĩ gwathira ũrĩa ũguoyo koguo kaba ũrĩo nĩ mũrũthi ningĩ atonya nyũmba egwatĩra rũthingo akarũmwo nĩ nyamũ ya thĩ kaĩ mũthenya wa mwathani ũtagagĩtuĩka o nduma na ti ũtheri o nduma ĩrĩa nene gũtarĩ gotheri na menye mũthenya ũcio wa mwathani nĩ wa mũico rĩu nĩ mũthenya ũcio wa mwathani kuoyo na igũrũ yani kwambarario rĩu nĩkĩ ĩratuĩka nĩ wa nduma nĩ tondũ atĩrĩrĩ guoka opposite ũrĩa muonaga yani ũrĩa wothe tuge ndini nacirĩte guoka opposite koguo nĩ ũtheri no inyuĩ mũkuona wĩkĩ
Aya. Wĩ nduma. Reke tũrĩkie. Ciathĩ cianyu iria mũthiaga nĩ ndĩcithũire na ngacirega. Mĩcemanio yanyu ya kũruta magongona ndingĩtĩkĩra kũnungĩra mũcingo wayo. Ĩĩ ona mohaka na mahaki manyu ma njino ona mahaki ma irio ndingĩmetĩkĩra kana nũmbũie mahaki manyu ma gũcokia ngatho ma ũhiũ ũrĩa mũtuĩrĩire. Ta thengereriai kĩrurumĩ kĩa nyĩmbo cianyu. Nĩ amu inanda icio cianyu cia mũgeeto ndingĩtĩkĩra kũigua mũgambo wacio. No rĩrĩ rekei mũcirĩre ũrĩa wa kĩhoto arĩ guo ũikũrũkage ta maĩ, naguo ũthingu ũgĩikũrũkage o ta rũĩ rũtahũaga. Good. Waigua ũhoro ũcio? Wa mbere ciathĩ nĩ acirega. Andũ arĩa megwata maiguaga makiuga atĩ harĩa erĩ kana atatũ. Wamenya hau harĩa erĩ kana atatũ rĩ, angĩkorwo kĩhoto atĩ nĩ harĩa erĩ kana atatũ rĩ, kamũthuri na mũtumia wake ti andũ erĩ. Na ciana. Okorwo matiracirĩra kaũndũ kangĩ. Na ciana ithe timakĩria nginya matatũ. Ndĩrona hau nĩ twamba hau hatirĩ kĩndũ tũngĩcirĩra. Atĩ rĩu ũrũgamie kĩhoto gĩaku atĩ twĩrĩtwo harĩa erĩ kana atatũ, gwaku mũciĩ mũkĩrĩ erĩ kana atatũ. Angĩkorwo nĩ harĩa erĩ kana atatũ mũtikĩambĩrĩria na gwaku mũciĩ. Haya, ũcoke uge atĩ tũke haha rĩu ha gũcemania bado. Gũcemania rĩ, mũtekĩte ũrĩa Ngai athanĩte rĩ, yani angĩkorwo mũkoretwo mũgĩthinja na watho rĩ, mũgakorwo mwĩ mũgarũ na watho rĩ, mĩcemanio nĩ ĩratuĩka ya tũhũ. No nyita rauga ndaramĩenda. To ũguo tu, ona magongona tarũra atĩ no nginya tũthiĩ tũgacokerie Ngai ngatho. Ngai ti ngatho icio arenda angĩkorwo hatirĩ wathĩki. Amba wambe ũthiĩ ũgeke atĩa ũgathĩke nĩgetha ũke gũcokia ngatho. Tondũ nĩ arauga ona mahoya ma mũndũ ũtaiguaga ũrĩa athanĩte nĩ kĩndũ gĩkĩ kĩ magigi. Ũngĩthoma Thimo 28 mũhari wa 9, mahoya ma mũndũ ũtaiguaga watho nĩ kĩndũ kĩ magigi. Woima hau rĩ, ũgoka rĩu inanda. No nginya tũthiĩ tũgakĩinĩre, ũgakĩra ũratwĩra tũhurũke rĩu tũtirĩthiaga kũinĩra Ngai. Rĩu atĩrĩrĩ karĩ nĩ ndĩroiga na ithe ti Ngai ũroiga wambe ũhurũke. Rĩu we ũrenda gũthondeka atĩ kũmũinĩra kuo kwĩna bata mũno. Ti ta ũrĩa rĩu Saũlũ arerwo atĩrĩrĩ, wathiĩ kũrĩa ũthiĩ ũrage mũthamaki, ũrage andũ acio na nginya indo icio mũtigakuĩ onakĩ. Saũlũ akinya kũrĩa agetara akona reke nyambe atĩ ici nĩ cianora. Rĩu rĩ akanjia kũrehana ta arenda gũtara Ngai. Na Ngai akuĩte indo ciĩke atĩa? Ciana ngũ ciothe. Ũthamaki wa Saũlũ wathire ũguo. Ngai nĩ endete gwathĩkĩrwo mũno. Ona kaba wage maũndũ marĩa mangĩ. No na mũthenya wa kũhurũka. Mũthenya wa kũhurũka rĩ, Ngai nĩ agĩtarĩria koiga atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio no mũkorwo na kĩũngano kĩamũre. No mũkorwo na kĩũngano kĩamũre. Na gĩtagwo kĩamũre nĩ tondũ rĩrĩ, hena mĩtaratara ĩrĩa mũbatiĩ gũkorwo bado mũbuatĩte. Hĩndĩ ĩyo mũgũcema. Mũthenya ũcio wa Thabatũ rĩ, kĩndũ kĩa mbere Thabatũ nĩ kuga kũhurũka. Nekĩrwo kũhurũka ki. Nona ũgacoka hĩndĩ ĩyo rĩ, no mũgĩe na kĩũngano kĩamũre. Kĩamũre nĩ kuga atĩrĩ ũkorwo ũtherete na thĩiniĩ na ũgakorwo ũtherete na igũrũ. Ũthera na thĩiniĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ nawe Mũgĩkũnjũ rĩ, tũtigakorwo twĩ handũ tũhĩtanĩtie. Nona tũcoke atĩ tũthiĩ tũgacemanie harĩa na nĩ tũtiraiguithania nawe. Tũbatiĩ kwamba kũiguithania, tũtheranĩre, tũcoke tũkorwo tũgũthiĩ handũ harĩkũ. Wa kerĩ rĩ, gũthera na igũrũ rĩ, ũkorwo ndũrĩ handũ we ũhutanĩtie na kĩimba. Niĩ ndirĩ handũ ũhutanĩtie na kĩimba. Na ũcoke ũkorwo atĩrĩ ndũrĩ handũ ũroira na mũtumia bado onake rĩ akorwo ndarĩ na handũ areka atĩa, ndarĩ mahinda-inĩ make. Rĩu andũ acio hĩndĩ ũguo mahana rĩ, niho marerwo mũthenya ũcio wa Thabatũ no magĩe na kĩũngano gĩkĩte atĩa. Rĩu kanitha ũyũ ũmũthĩ rĩ, niĩ nĩwe nĩ njĩrĩgĩte kũria kwatha kanitha ici rĩu cihunjagio nĩ atumia. Atĩ nĩ wathĩnjĩri. Mũthenya ũcio mwe nĩ ndoririe mũtumia ũmwe ngĩmũria atĩ na tondũ mũhunjia wanyu nĩ mũtumia rĩ, na atumia nĩ magĩthahaga ũrita rĩmwe mweri, hau hathiaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa akinyĩrwo nĩ maũndũ mau na no mũrutagĩra magongona. Anjokeirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũhunjia wao amerire mũtumia ũcio atĩ amerire atĩrĩrĩ, atĩ amoririe atĩrĩrĩ, rĩu rĩ Jesũ angĩũka rĩ, rĩu hana ũguo ndũngĩthiĩ. Atĩ Jesũ angĩũka rĩu